Nataka kusema ya kwamba kifo sio kizuri, lakini kuna jambo nzuri wakati kinachotokea, na ni wakati kama huu wa kumbukumbu jema ambayo inahusu ambaye ametuacha. Hivi ni kusema ya kwamba yule ambaye ametuacha ni mpendwa wetu, na kuna ile legacy ama urithi ambayo ameachia familia, na ndio tuko pahali hapa ili tuweze kushikana pamoja, tuweze kupata huo kufanya hiyo ibada ya kumbukumbu. Na ibada ya kumbukumbu kama tunavyo sema na Kiingereza memorial service, kwa wakati huu inahusu kifo ambacho kimemkabidhi mpendwa wetu. Na hicho kifo ni moja ya yale maneno machache ama mengi ambayo hatukuagi na suluhisho yake. Na hiyo kifo ni kimoja ya yale mambo hatuna suluhisho, ila tunapata tumaini katika maandiko matakatifu ya kwamba tutaishi tena. Na nikija hapa kuwakaribisha katika hii ibada, ningetaka tujue ya kwamba hata katika maandiko ibada ama memorial service iko na sehemu yake katika hiyo memorial service ama ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo hata ukija pahali hapa ukumbuke kwamba unatimiza hata maandiko matakatifu ya Mungu. Na ukiangalia katika tunapewa mwelekeo ama tunapewa mwelekeo na kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia mstari wa 1 hadi wa 8, ambayo huwa inasema kila jambo liko na wakati wake, na inaguza maneno kadha wa kadha ambayo ni kinyume. Kuna kuishi, kuna kuzaliwa, kuna kifo, kuna nini, mambo ambayo inatuongoza kutoka tunapoanza kuingia dunia mpaka wakati tunatoka, during our entry and exit in this earth. Kwa hivyo tunapofanya haya maneno ambayo inahusu kusaidia familia iweze kupona kwa sababu wamepatwa na kifo. Kwa hivyo tuko hapa tuwasaidie katika hali ya kupona, na pia kujaribu kuungana nao katika hisia zao. Kuna yale mambo wanayopitia katika hisia, tuwasaidie, tuungane na wao katika hisia, tujaribu kuona ya kwamba tunaweza kukaribia kusikia vile wanasikia, ili tuungane na wao ili waweze kupata huo uponyaji, na pia kuwasaidia kukubali na pia kutenda ambayo yanayolingana na yale maneno ambayo yametokea, kwa sababu mpendwa wao wameondoka. Na kuna yale mambo sasa yanahusu kuanzia wakati tulianza mpaka Jumanne, tuko hapa kuwasaidia katika hiyo process ya kukubali na kufanya yanayolingana na hiyo kifo, na pia kupeana sifa zetu. Sifa ni tributes. Tunapeana hizo sifa kuhusu aliyetuacha, wale waliokuwa karibu na yeye. Kuna ile maneno waligawa kutoka hapo, wanaweza kutusaidia tugawane na wao, ili na sisi tuweze kusoma, tuweze kuiga ile mifano itusaidie katika maisha. Tunapofanya haya yote, na wakaribisha katika ibada ya leo. Msikie muko pahali ambapo panastahili, panapofaa. Naona familia iko pamoja nasi, Baba Kenyajui na familia, naona watoto, naona mama. Kwa hivyo unaposimama hapa uwe uko usikie uko pahali
panapofaa. Hata nashukuru, naona Kinyajui, naona Elijah, naona wote washafika na ninashukuru sana. So ukisimama hapo, ukifanya hayo yote, tunakukaribisha tukiungana na familia ili tuweze kuenda nao hii safari mpaka siku ya Jumanne tuende kumpumzisha mpendo wetu ambaye ni mama ametuacha. Kwa hivyo usikie huko pahali panapofaa na tutende ambayo inalingana na yale imefanya tuwe hapa, na tunajua Mungu atatubariki sana, kwa sababu nimesema yale tunayoyafanya inepewa mwongozo na Biblia. So karibuni sana na msikie mko pahali panapofaa. Bwana awabariki sana. Asante sana wa secretary Mr. Erikana ni tondu wa gututwara uguo. Alafu ni mwe githomo giki gitu ni kia rwimbo gitiguo. Githomo giki gitu ni kia rwimbo ciana cia Mwathani. Ni wega uguo. Riu no nginya mugagikaraga hihi o muikara tugakiringa rwimbo nigetha Mwathani akimenya ni ithuĩ tukiri guku kana atia. Hura ire karuhi uguo. Wira uyu turutaga tumireirie ngoro muno tutongoretio ni kumenya tukaheo muoyo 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 urutaga tweneire yukwaro Asante sana. Thank you very much. Na nituthiite wega nijui umuthi ni kwagia na jamu nene muno kogwa andu no gukinya marakinya na tondu ndikirio munabii mugi no nginya ngaikara ngiroraga uhoro na maundu no marathi wega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Riu ngwenda gucokia Jose wa Bidan haha nigetha twambe tugoce. Na riu nawe Jose ukimenye githomo giki riu ni gitukanu muno. Wakiona twakiina gikurino muno ukimenye riu ugaicoka gakingira mwena uyu ungi. Si ndio? Na Mungu atawabariki sana. Sasa tutarudi hapa tena ili tuweze kupata nyimbo za sifa. Tukisifu tuendelee na maneno itakuwa sawa. Na najua tukisifu hatutasifu kama tumeketi. So nitawaomba kwa heshima tuweze kusimama tafadhali kwa miguu yetu ili tuweze kumpa Mungu sifa, na Mungu atawabariki sana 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 sana. Andu aria moi ithe wa Kinyajui ni endete rwimbo muno. Ni twathire nake at cafe muthenya umwe akinjira na haha mundu wa Ngai no nginya tuine na tukiina rwimbo nginya thungu makirigwo ni atia kurathi no tukiruina tu na tukihoya na maundu makiagira muno. Na njiraga ona athie kuria murimo ni atigagirira monana na ciana ciake ni maina no horo cio ni mwega. So Jose wa Bidan twende kazi. Thank you. Twende tu tugego shai Mwathani wa theru tondu withina na gikeno ritwa riake no nginya rigocagwo. Tugia Bwana Yesu makofi. Hurira Yesu roho uguo. Tugia Bwana Yesu makofi. Ithuĩ tũiguaga no nginya tũgoce Jehova. Twende twende. Punguza volume kidogo. Haya, pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Bye.
tumenyete uria tumite na turorete Ngai niwe tuye muoyo ithaitha ndukona kindu mwara ukiwa Ngai akagaya na mwendani emukurathi mwanirawe kugamuro Aivito Aduria kanitha Onokatio Orai mwena endoto Aivito Etoinage Sayuni Etoinage Sayuni Etoinage Sayuni Etoinage Sayuni Etoinage Sayuni Etoinage Sayuni Sayuni Etoinage Sayuni Pigia Bwana Yesu makofi ya juu Hora Yesu roho Ha No ginya tuigate keha Atumia kanitha inywe monokete Ngai mwena wendo Ndera Ngai witũ Atumia kanitha monokete Ngai mwena wendo Tũinĩra Ngai witũ Tũinage Sayuni Tũinage Sayuni Sayuni nĩ tũinage Sayuni Tũrũgage Sayuni Tũrũgage Sayuni Sayuni tũrũgage Sayuni Tũinage Sayuni Tũinage Sayuni Sayuni ne Rogage Sayuni Rogage Sayuni Rogage Sayuni Rogage Sayuni Rogage Sayuni Pigia Bwana Yesu makofi Inua Yesu juu namna hii Inua mkono wako juu namna hii Inua Yesu tumwambie anastahili hata jioni ya leo Wapi shangwe kwa Bwana Yesu jamani? Pigia Bwana Yesu shangwe na nderemo. Haleluya. Ekaine tumenyete hinya waku. Jehova nĩ tuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Tuonire rĩkĩũra Yorodani wombĩirwo gĩcoka thutha ĩwaragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda piga makofi kwa Bwana Yesu ũcio waragĩria ihiga Firaoni akinyera Israeli Jehova onanirie ũhoti waku nĩmũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Yorodani wakĩona gĩcoka thutha ĩwaragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua
wende wenga yuria turenda wende wenga yuria turenda hwaini wa umuthi we wikaga maundu manene ine wale na gari beru-ine agikurĩrĩra mwana ndakue imututhũri ithima werũ-ine wende wenga yuria turenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Yorodani wa mũigua gĩcoka thutha ĩbaragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua wende wenga yuria turenda wapi makofi kwa Bwana Yesu haleluya Jeri andũ cagurai korwo nĩ baritũ mĩtungate korwo nĩ Jehova wende wenga yuria turenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Yorodani wa mĩigua gĩcoka thutha ĩbaragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua wende wenga yuria turenda tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho ĩni arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa wĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka wapi shangwe kwa Bwana Yesu haleluya asante Yesu Yesu ni mkuu egwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli ararĩ iria-inĩ rĩrĩa mĩrũthi ya rũcinĩ akiumĩra arĩa mũgima arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka nĩ Jehova ũrathamaka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesũeli ũkerire Toma ũkautĩire maciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka wapi shangwe pigia Bwana Yesu makofi pigia Bwana Yesu makofi marĩa monagwo maitho arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa wĩtĩkia Ngai arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka ĩni arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Asante, tushangilie waimbaji wetu, tumahurire rwĩrĩ wega na tupigie Mungu wetu makofi. Asante sana. Thank you Joseph Abidan amatungatĩri wa arĩa mũkũrino
Ndukamake tugukuhuthira uguo nginya mahinda maria mothe mwathani egukuhe na maundu ni meguthie wega. Na asanteni sana. Na no ndiratangatha ati andu aria a family muikarite na kuria thutha iti cia andu a family cie haha uguo. Koguo muigue mwikaribu sana pande hii na Mungu atawabariki sana. Atungatiri ungikorwo hihi Asha na kumenya na niwoka nawe mutungatiri, wachungaji wetu wote tunakaa pande hii. Hapa mnaona His Eminence Dr. Archbishop JJ Gitahi. Haha muramuna hau uguo niho turaikara hau na atungatiri. Koguo atungatiri mutigagikare kuria thutha muno, na ni tondu wa time uria irathie itutengeretie muno na ni ngwenda kuingira mwena-ini wa family. Ni kuri na professor murata wa family ino, na family ni rehoete ati no twambe tumuhengere o ndagika ciganona kaira tumanengere nigetha makorwo mari prepared. Na riu nani uguo noguo ingigika nigetha ndimwitikirie oke haha atwaririe kwa ndagika o nini. Kaira chairman akorwo aingira na kaira Erikana akorwo aingira, tondu ni njui time ni yatutengeria muno. Ndagitari professor niwe akoretwo agithomithia muno. Andu riu ni marathi makionaga ta ndi mundu muthomu na ti kwenda bishop. Ni tondu daktari ni ngwitikira uguo ati riu ngwitikirie nigetha uke waririe andu aya na umageithie makumenye na uhoro ucio ni mwega. Tunaweza umpigia makofi tafadhali. Karibu sana na Mungu atakubariki sana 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 sana. Karibu. Karibu sana. Ndamugeithie murega. Bwana asifiwe. Ni jitagwo David Joroge, na courtesy of Bishop Manase aikihi horo uyu na nikio ngoretwo njukite ona macakaya, na mwathani arokigocwo muno. Then I'm humbled so much niundu wa kuheo mweke in such an event as this for our mother to be the first speaker nigetha nyambe njari. To Dr. Archbishop, praise the Lord. We met last ugitutungatira hindi ya Professor Rukuru oikorwo wina mathiko mangi na ni ndathikaga Professor Rukuru, who was my partner and a professor wa Landmark Baptist Bible Seminary, na ni ndutaga wira na American Mission Teams running a Bible college that has been allowed by the American government to run undergraduate and postgraduate to the highest good. Now that humbles me. Now, ndeto iria ingenda kwaria kwa ndagika icio nyinyi ndaheo ni ndeto ciegie Ayubu in Job chapter 19 verse 25, 26 and 27. He maundu Ayubu aritie hau. Ayubu is one of the only person who began. It is the oldest book. Ayubu ni ryo ibuku rira ikuru muno thiini wa Bible, rikacokererwo ni ibuku ria Psalms. But because of chronological order ya events cia Biblia, tukagia na Genesis up to Revelation. No mabuku ni makiri ni mariko mambiririo kwandika mbere ya maria mangi, no ibuku rimwe rigekirwo rikainsatwo handu. Ayubu ni akiaririe as the first person to predict uhoro wa resurrection
akiuga niĩ nĩ njũĩ my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. Na akiuga that is one. Nigetha tuorore Redeemer no. Redeemer is a helper. Redeemer nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno relative waku ũrĩa ona ũngĩkũrĩhĩra ransom. Aikiaria ũhoro wa I know Job akiuga I know my Redeemer lives. Nĩnjũĩ my Redeemer lives. Agicoka akiuga ona ikonde ici ciakwa cingĩhiũka nĩnjũĩ maitho makwa no makeyonera Ngai. Na vasi ĩyo ĩngĩ ĩkoiga nĩ niĩ ngamwĩyonera niĩ mwene na ti mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ ngamwĩyonera. Mwathani arogocwo. Na nĩtũkĩinaga maitho makwa nĩ makeyonera ũthiũ wa Mwathani Jesu. So I want to say this. Gĩkuũ gĩokire nĩ tondũ wa mehia. Na mehia ti manene ta marĩa magwetagwo. Rĩhia rĩrĩa inene korwo watuĩka mũhunjia mwega nĩ rĩhia rĩtagwo disobedience, ĩrĩa ĩrehaga rebellion. Andũ makĩhia Ngai akĩrakara, nĩrĩo rĩhia rĩrĩa rĩciaraga mahia marĩa mothe. Na Adamu akĩrwo nĩ tondũ wa ũũ, you will surely die. Na tondũ gũtiarĩ gĩkuũ kĩonekete mbere ĩyo, Kaini akĩũraga mũrũ wa nyina Habili ena mĩaka 134. Hĩndĩ ĩyo yothe gũtirĩ gĩkuũ kĩonekete, mũthuri wa mĩaka 134. If you go to chronological Bible, because I'm a theologian, and a Jetiro professor, I'm professor of theology and Christian counseling. Also a panelist with the Raw Media. Lujiragi horo wa Bible. Gĩkuũ gĩgĩtonya na njĩra ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya. Disobedience ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo moral death. Ĩro cio mũriganĩtie moral death. Moral death, mũtugo wa mũndũ ũgathũka nĩ ũndũ wa disobedience. Mũndũ ũcio agacoka agakua spiritually dead. Akagĩa na spiritual death. Akagĩa na disconnect yake na Ngai. Angĩhĩtia akue physical death. Gũtirĩ rũgano rũngĩ o Johanamu kũrĩa gũthondekeirwo aremi nĩ Ngai nĩ ũndũ wa option ya kũmũkararia. Nao maitũ, ĩro cio mũriganĩtie maitũ, arakĩrĩ mwĩtĩkia. Ndũkĩmwĩre ũguo. Now, rĩu no tũkĩaririe ũhoro wa what does the Bible say about the death of a believer? Tũrĩ cio mũriganĩtie the death of a believer. Now, rĩu ithuĩ tũrĩ etĩkia, thĩna witũ ũngĩgĩa tũngĩ-deny the cardinal truth. Ĩro cio mũriganĩtie cardinal truth. Atĩ maitũ nĩkĩo twĩna occasion ĩno, na nĩkĩo haha, nĩgetha we wĩtĩkĩre that one, she has gone to be with the Lord. She has gone to the Father where there are many rooms. He room yake, tondũ New Jerusalem, igakorwo in a 10 square feet, cia gold, na ũrĩa mũndũ agakorwo arutĩte wĩra nĩguo agakuhĩrĩria mũthamaki. Uga ameni. Rĩu gĩikare ũtekũruta wĩra, ũgatuĩka janitor. Wahonoka thaa 11. Ta Daudi woigire kaba ngoro kuo, mũrango hingwo. Maitũ nĩ akĩrutĩte wĩra. Akumio Ngai. Now, ũngĩkĩ-deny the cardinal truth, ĩro cio mũriganĩtie dabda. Dabda nĩ kuga D nĩ denial. Wa deny the cardinal truth, ũgũtuĩka so angry na we disqualify gũtuĩka mwĩtĩkia
Tondu mwitikia agereirwo ku accept the cardinal truth. Juleria cio kana aranyita. Rĩrĩa ũradinae, ũredinae gũtuĩka mwĩtĩkia. Tondũ mwĩtĩkia agereirwo ku accept the cardinal truth. Atĩ maitũ ti gũkua akuĩte. Tondũ Genesis 49:16 yuga kĩreke ngĩrathime my boys. Tondũ nĩ ngũkua. Akumio Ngai. Hosea 13:14 ĩkambĩria kwaria ũhoro atĩ na ndigatũũra mbĩrĩra-inĩ. Akumio Ngai. Tondũ Ayubu nĩ oigire maitho makwa nĩ makeyonera Ngai. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩdeny the cardinal truth, ona ndiũĩ kana nĩ ũkabatara gũthiĩ mathiko ũdinaĩte. Ũgũtuĩka so angry, na watuĩka angry ũgĩe chemical imbalances 1300. Ũrĩo nĩ nda, ũigue ta ũraharwo, nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, aka nĩ ũraigua heho, nĩ wĩreheire thĩna tondũ na nĩ ũrorwo nĩ wĩtĩkio. Faith has two sides. One side of faith is believing in the written word. Atĩ nĩ tũgakua. The other side of faith is trusting in his ability to do what he has said. Ũyũ ugĩte twakua, tũgakua tũhurũke, tũcoke tũthiĩ rĩu gĩkeno-inĩ, nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia. Ĩro ũcio mũriganĩtie amina. Ndĩkie njuge ũũ na ũthikĩrĩrie. Wadinae ũgũtuĩka angry. Watuĩka angry, ũcoke wambĩrĩrie kũbargain. Nake Ngai oke akũrie ona angĩamba mĩthingi ya thĩ warĩ kuo nĩgetha ũnjũrie kĩũria. Rĩu wambĩrĩria kũbargain, ona kabaingira akuire, ona nĩ wagwa kĩgerio tondũ maitũ takuĩte. Wanyita? Wambĩrĩria kũbargain warie ndeto nyingĩ, using too many words to speak very little about nothing. Rĩrĩa ũrĩaga wa gũgũcokeria, despair, ũkue ngoro. Wakua ngoro, by the time you accept you are a victim. Gũtige na gũkũria atĩrĩrĩ ũkĩenda atĩa. Tũkĩbangaga mathiko make. Akorwo maitũ ndetĩtwo nĩ Mwathani, athiĩ makahurũke hamwe nake. Paulo agĩkiuga, ona ndiramenya kana nĩ gũkua kana nĩ gũtũũra muoyo. Tũrakorwo nĩ gũkua nĩ umithio, na gũtũũra muoyo nĩ macia. Philippians 1:21 ĩkoiga ũguo, 23 ĩkoiga ona gũgĩkoma na gũthiĩ he Mwathani is far much better. Ngai amũrathime, tũgĩka atĩa? Tũgĩtĩkĩra the cardinal truth. Amen. Asante. Thank you, Prof. Nĩ tondũ wa ciugo njega. Tũtikĩmũhũngĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Asante sana, na kwa sababu ya wakati rĩu ngwenda gwĩtĩkĩria tũkũgĩa na speeches oro nini tondũ mathaa nĩ matũtindĩkĩte mũno. Koguo ndagwĩta haha ũgũka rĩu ũtinatinĩtie mĩario pole pole. Professor twamwĩtĩkĩria ũguo nĩ tondũ wa maũndũ ma family. No rĩu andũ arĩa othe rĩu ngwĩta haha nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũrĩ na mĩario oro mĩnini nĩgetha tũhote gũthara mathaa tondũ twĩna kaũndũ kangĩ karĩ hau thutha nĩ tondũ wa mĩbango ya kũhurũkia maitũ na nĩ tondũ wa andũ arĩa matakoretwo marĩ na kanya ga gũkorwo mokĩte gũkũ, na no wega ngathi ngĩmũtangathagĩra nĩ tondũ mahinda nĩ mathiaga mathirĩte mũno. Ũngĩkorwo wĩna ũteithio waku na mbere tũrahũthĩra ya kũhũthĩra nĩ 0713 164 585 na ĩraruta mũndũ wĩtagwo Ann Kego 0713 164 585. Hau nĩho mũcumarĩ witũ wothe tũrekĩra, no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. O wekĩra ũgatigĩra nĩ wageithia Ann Kego nĩ ũrĩa wĩna green. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ twacindanaga nake gwetha gĩtĩ Mũrang'a, tũkĩbutwo wĩra tũrĩ ithuerĩ na tũkĩaga gũthurwo tũrĩ ithuerĩ, no rĩu nĩ twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũgũthurwo rita rĩrĩ, mũndũ wa Ngai wĩyũmĩrĩrie, tũkũhoerwo na twahoerwo tũkorwo na mbia cia kũhengera mũingĩ. Nĩ ũrenda mbia mũno thikũ ici. Asante. Gwĩta arata, friends,
na uria tukwambiriria nake aumite the Royal Farm Brothers etagwo Sami Karanja. Sami Karanja, wherever you are, come my brother, nigetha urehe message yaku ya condolence kuri family ya our friend. Karibu, no tumuhurire karuhinda kagwe. Thank you. Thank you, karibu. Karibu sana. Thank you very much. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni wega nĩ kũhũrĩra rũhĩndĩ kagwe kũrĩ andũ me stage fright. Na rĩrĩa bishop arĩaria nĩ arĩkĩmwĩra ũguo nĩ kuuga atĩa. Rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ. No stretch hanini tũkũrio nĩ mũndũ nigetha to refresh tondũ rĩu professor aheaga andũ ũhoro ũkarika. Rĩu nginya mwĩrĩ ũgeka atĩa? You may sit down please. Tũrae nake handũ aratũhe ũhoro nginya chairman wa athuri kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wĩtagwo Peter Mwaũra kana Elikana aramaka. Njĩtagwo Samson Karanja na Jesu nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa. Ndĩ haha on behalf of Royal Farm Brothers. Royal Farm Brothers Limited nĩ kambuni ĩho ĩkoragwo na directors 5 mamĩtongoragia, na Daniel Kinyanjui akoretwo chairman wayo ihinda inene, ona akorwo tuwe chairman ihinda rĩrĩ, na nĩ tũtwaranĩte a very long time. Na chairman witũ etagwo Joseph Gathamba akoragwo kũrĩa Naikuru, nĩ andũmĩte ndĩmũrũgamĩrĩre nigetha heane risala za rambirambi gwĩ family ya Daniel Kinyanjui na the whole family, mwĩtĩkĩre tha citũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ. Mũndũ wothe ũkoragwo atigĩtwo nĩ maitũ nĩ amenyaga ruo rũu harĩa rũingagĩra. Na ũrĩa ũtatigĩtwo nĩ amũkenerere na ndakambe kũmenya tondũ nigetha gĩkeno kĩu gĩkinyanĩre. Na tũgakĩgoca Ngai tondũ gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa Ngai. Ona gũkua maandĩko moigĩte no ũndũ wa Ngai tondũ muoyo ũyũ tũheagwo ihinda inini tũũkenerere, tũrutĩre Ngai wĩra, tũrutĩre andũ wĩra, na rĩu tũcoke tũgocithie Ngai, na ihinda rĩu rĩathira gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Nĩngũria Royal Farm Brothers marũgame na meha mbere itũ, ngwĩciria nĩ erĩ me gũkũ, nĩ acio hamwe na Itano chairman Isaac Mihingo, he is our organizing secretary, na ũcio ũngĩ nĩ engineer Pastor Moses Kenya, ndanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, onake nĩ atũmanĩte ngeithi ciake na risala za rambirambi. You may sit down. Thengio mũno. Daniel Kinyanjui nĩ tũyaine ihinda inene, mũrata wakwa mũno. I know everybody is saying that and I believe it. Kũrĩ andũ makoragwo na mũrata mũno na arata, na kũrĩ andũ makoragwo kila mũndũ nĩ mũrata wake na nĩ mũrata wake mũno. Nginya ũkaigua tũtekuuga mũno tarĩ kwĩyugithia. Nĩ twethanaga kaingĩ, tũranagia kana wĩ thikarondi tũnyue kahũa, twarie ndeto cia mũtũrĩre ũyũ, na Ngai no agĩtũrathimaga maũndũ-inĩ macio. Tũrutĩte wĩra nake mũno kanitha-inĩ kũrĩa Huruma, chairman wa development, ndĩ secretary wake mĩaka karũndo we, ũguo nĩ ũrona atĩ nĩ tũyaine, na rĩu mwathani arokũhoreria my brother. Maitũ twerwo tũtikarie mũno na mwĩna mũnyaka tondũ niĩ ndiaragia mũno. Maitũ nĩ tũyaine, tũroyaine, na nĩ tũthiĩte kũrĩa mũciĩ kũmuona, o mũrwaru, ona memory yakwa mũno nĩ rĩrĩ erĩga kwadmitwo gũkũ KU referral, na nĩ ndahũrire Daniel ndarĩ hakuhĩ ngĩmwĩra ndathi kuona maitũ, na ngĩthiĩ na ngĩona maitũ na tũkĩaragia, na ona areherwo tũirio arĩ atũiga hau,
ngimwira riu maitu ndirenda kuhoya nigetha ngithie uria irio anjiri aca karathi tiga ihenya irio reke cikare hau no ndiria tugikiaragia tugiteretanga muno na tugitigana maitu arari njamba ya witikio na Danieli nowe ungimenya uria ndiroiga tondu kurwana bara teyo miaka eyo yothe ti undu munini many give up na hihi professor no atwire observation na research yakwa a confirm that if you have the will to live you live longer oge give up no guthiothiaga baito arari njamba and she had the will to live miaka mingi wira rutite munene muno ithe wa Kenya juitwa anaria itanathama kundu ndaikaraga Ngong Road which I left in 2014 ni wogeraga gwakwa ugitwara maitu medical thibitari na hau Yaya Center akone expert we are aware wira uri urutite wa maitu ni munene ma na Ngai egukurathima umake utwethe ati irathimo ici mutigiuke sami tugayane mwathani arogocwo uguo no uguo gwenda kuga ihinda riri Ngai aromurathima na horerie family. God bless you all na maitu ahuruke ohoro. Thank you Sami. Thank you Sam ni tondu wa ciugo njega mundu ucio ngi riu uguka ndagika irathi nyihanyihite uguo ucio ciake ni ciathira ithano riu cio ungi ni ithatu etagwo Mr. Kangethe. Mr. Kangethe, karibu sana. Oronake no tukumuhurira ruhi nigetha ndakagwe kuja tu tumpigie tu mpaka afike. Asante uko uguo tu. Thank you very much ni tondu wa guka kumiriria family ino. Karibu sana. Tumusifu Yesu Kristo Milele daima, amen. Katugeithanie wega tondu ni twerwo ni gikeno twina kio tutiagirwo gukorwo na kieha tondu ni twatwarwo thiini wa mutaratara wa gikuo na turo mundu ti gukua kuaga athiaga kuri mwathani na noho na ithuĩ tũrĩthiĩ tũmũkore koguo twĩna wĩtĩkio ũcio nĩ twagĩrĩire gũikara tũkĩrĩ akenu. Njuge njĩtagwo Kangethe wa Kĩhĩka na gwitũ nĩ kũrĩa Rĩmuru na nĩ tũnyitanagĩra na Bwana Danieli na Danieli nĩ twaina ihinda inene mũno arĩ mwanake mũnyinyi nĩguo twamenyanire he mwanake ũngĩ maceragĩra kũrĩa Rĩmuru wa family twĩ ndũgũ mũno ona marĩ o gũkũ Jairũ wa Dennis na ngiuge Danieli nĩ ndĩkĩmũĩ njoke njuge maitũ nake nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ kũrakinyire o ihinda kũragĩtuĩka maitũ no arathiĩ agĩtindĩkaga no arathiĩ agĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ na tũraima haha ta group tũnyitanagĩra na Danieli ĩtagwo investors na hihi investors tondũ me gũkũ no marũgame nĩgetha monekane Wakanyeri hau twĩna Stefano na twĩna Bwana Njogu Jeni ngwĩciria arabanga andũ kũrĩa na twĩna Sara Wambui nĩ akugĩte aguthũke handũ nĩ egũcoka tũjoin koguo Danieli ũkorwo wĩ ũguo. Niĩ ngwaria mĩario mĩkuhĩ mũno na njuge maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na family ya Danieli yagĩrĩirwo gwĩciria kĩrĩa maitũ aratũthomithĩtie kĩu kĩega aratũrutĩte tondũ legacy ĩyo nowe ngĩtũra ti ũhoro wa indo ti ũhoro wa kĩ no kĩrĩa aragwĩkĩrĩte meciria-inĩ
na nikio kiu kiratuma uigue ngoro nditũ mũno. Kiu nikio wagĩrĩirwo gũtwarana gũtindĩka vision yake ũrĩa arendete wendo wa family, ũrĩa arendete we ũkona vision yake ũmĩoe ũmĩtwarithie na mbere. Kiu nokio ingĩra the grieving family enyite kĩrĩa mamu arendete na tũgitĩre ũndũ ũcio, tondũ ũcio noguo ũngĩtũtũria. Njoke njuge ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa mena mũciari wĩ muoyo, either nĩ wa mũthuri kana nĩ wa mũtumia, agitĩrwo mũno, arorwo ta thahabu, tondũ mũndũ acokaga kũrealize bata wa mũciari rĩrĩa eherire. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ aigĩte ĩmenyekaga arĩirie eka atĩa, yarĩkia kũhurũka. Ũrĩa wĩna mũciari wake ndagũthaitha, ona Gen Z aya, ikara ũkĩhũragĩra mũciari, ikara ũkĩmwĩkaga kaũndũ kega, ikara ũkĩmũgũragĩra kĩndũ okorwo wĩna ũhoti, ona kwaranĩria nĩ ũndũ wa goro mũno, tondũ rĩrĩa arĩehera no ũkaririkana na wĩyũrie na arĩkorwo nĩ ndekire. Koguo handũ hakuga na arĩkorwo rĩ, acio mena aciari tondũ ithuĩ tũtirĩ, mũrore mũciari ta iria rĩ riko kana thahabu. Asante sana, be blessed. Asante, tumuhure rohi uguo. Thengio muno ni tondu wa mĩario mĩkuhĩ, ona uguo tũrathiĩ tũthiĩte ũguo. Na rĩu mwaria witũ wa gatatũ wĩtagwo George Wanyoko nĩ akinyĩte. Karibu, tumuhure irohio nake nginya oke. Thank you so much. Family no nĩ kwĩhokeire mũno ciugo cia kũmera momĩrĩrie rĩu na ndagĩka ĩyo ĩmwe, nĩgetha rĩu maigue atĩ nĩ matuĩka well represented. Asante. Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ona hĩndĩ ĩno tũkĩte haha nĩ ũndũ wa maitũ, tũraiga Ngai nĩ mwega nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire. Nguga brother Danieli, twamenyire kĩndũ mĩaka ta 28, 28 years. Tũgũrũ tũtwĩndũgũ tũkarera ciana hamwe, na nĩ tũnyitanagĩra maũndũ maingĩ mũno. Niĩ ngũkwĩra brother wĩyũmĩrĩrie hamwe na family, Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega, na maitũ nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Professor nĩ aiga ciugo njega mũno atĩ tutikagĩe na rĩhia rĩa disobedience. Niĩ njũkĩte na family yakwa nĩgetha tũkũhe kiugo kĩu atĩ yũmĩrĩrie, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ na ndarĩ yehera ũrĩa ũnjĩraga. Niĩ njikaraga Rongai na gwitũ mũciĩ nĩ Moro, no ndaciarĩirwo Baringo, na nĩ tũkenaga mũno kuma twagĩa Ndũgũ na Danieli. Ona nĩngũririkana ona hĩndĩ ya mũthee wakwa ahurũkire nĩ nyitĩrĩire mũno, na my parents in law, both of them, nĩ tũnyitagĩrĩra na ithuĩ tũkenaga mũno. Koguo tũrĩ hamwe rũgendo-inĩ rũrũ, na Ngai witũ amũrathime inyuothe. Asanteni sana. Thank you very much. Na no tuthiĩte wega nginyagia hau tũrathiĩ Harun, maũndũ marathiĩ magĩrĩte mũno. Najua ya kwamba kuna watu wengi hawasikii lugha yetu ya Kikuyu. Sasa nikikuita hapa, jaribu uchanganye kidogo, ndio at least wasipotelewe na kila kitu, wanapata kidogo kidogo hivyo. So mwali ũcio ũngĩ etagwo Mr. Mwai. Mr. Mwai nĩ akinyĩte? Mr. Mwai, are you with us? Watakinyĩte no mũtumia wake kuo. Nĩ akinyĩte? Asante. Tutaenda kwa hao wengine, the 12 friends. 12 friends tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Mr. Mihingo, Mr. Kosi. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Hoyaga Ngai ngakũra nĩ mũthuri ũyũ, akangũria ndĩ na mbia ciakwa ndikanagie kanitha tondũ nĩ araheire kanitha,
na akangoria ndina kiremba na ndakanandunye ningĩ riri wake, tondũ rĩu Jehova ningĩ no agĩkũhe mbia Prophetess Monica acoke agũtunye riri. No rĩu mũthuri ũyũ githĩ mũtirona nĩ mwega wa Ngai? Nĩ baba witũ na nĩtũmwendete mũno. Karibu sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Kũu thutha huko nyuma. Yes. Kwa majina naitwa Isaac Mihingo Mwangi na Kristo ni Bwana. Nafikiri kabla sijanena lolote ningetaka the 12 friends wakuja hapa mbele. The 12 friends ndio mwajue. Amjijui? Yes. Hata Bwana kaja tu join. Walisema kuna wimbo wanataka kuiba, na kwa sababu maybe my brother will not be able to sing, unaweza ni back. Aya nĩo metagwo the 12 friends na makoragwo marĩ 12. Na Jairo ndangĩkuonire kaũthire. Jairo, where are you? Yes. Yes, tunakuanga hivi na I'm the chairman of the group na ni watu tunapendana sana, na wakati tulishikana pamoja, Daniel is one of us. In fact, yeye ndiye mhubiri wa hii group. Na kama vile nilisema wakati tulikuwa maombolezi pale, alisema agatiga atukinyia kwa Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa mwega atũheaga. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkenaga nĩ gũkorwo nake, na nĩtũkenaga nĩ tondũ ona nĩ atũmire tũmenyane na maitũ, ona akorwo hakwa personally na angĩ makĩrĩ haha ta nyina wa Dennis twamenyanĩte nake mbere, but for the rest of us twacoka kũmenyana twanyitana na mam. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga kĩa mam nĩgetha ngorwo ndĩ very belief nĩ atĩ nĩ arendete andũ mũno na ngwatanĩro yake na andũ nĩ ndĩramĩonire hwaĩ tũrarĩ kuma Cakaya, na kiugo kĩu nĩ kĩaririo nĩ Prophetess Monica, kĩndũ gĩtagwo the social capital. Ĩ bata mũno, na angĩkorwo ndũrĩ ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana wĩ mũthĩni. Ira andũ arĩa mararĩ kwa Danieli na tũraumire kwa around 9:30, there were more than 500 people arĩa maraikarĩte thĩ makibanga mathiko na mokĩte maombolezi. So mom alikuwa mtu wa watu, na the last time we went to see her was the second quarter of this year. I think sometimes in June there. Na rĩrĩa twathire kuo tũtiamũkorire tondũ na tiaugĩte. Atwĩrĩtwo na mũtikaugage rĩu mũgĩũka tondũ nĩ mwatuĩka ciana ciakwa. So we decided that we want to go and visit her. Wakinyaji was not in the country. Hatukuambia bibi yake, tulienda tu. Na tukakaa na yeye. Wakati tulienda hakuwa nyumbani. Na wakati alikuja, alikuwa ametoka hospitali. Akatuambia, ona mwĩrĩ wehio ngoro ti njĩhi. Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa tũmire nakĩo kũu, atĩ ona mwĩrĩ wake wehio tondũ nĩ araigua nĩ mwĩhie mũno, ngoro yake ti njĩhi, na nĩ erĩgĩrĩire Mwathani na nĩ akenaga nĩ tondũ mwĩrĩ wehio ngoro yake ti njĩhie, na tũgagĩkenera Ngai nĩ tondũ woguo. Ndikwenda gũikara, nĩ ngwenda Mama Dennis award na ndũgaikare, then tũine rwĩmbo rũkuhĩ mũno na rũtikũnina ndagĩka 1 minute. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninaitwa Mama Dennis na ni mmoja wa marafiki 12 na nimeleta rabirabi zangu pamoja na familia yangu. Niko na mume wangu hapa Pastor Jairo. Hebu watu.
Mbarikiwe sana. Danieli na familia yake tulijuana kitambo sana tukiwa vijana. Na ubali huu Mungu ametuleta tukiwa marafiki. Tumelea watoto wetu pamoja, watoto shalom. Mbarikiwe sana. Na muendelee tu na muthie na mbere na kwikira hinya ni turamuhoera muno ni tondu haria gikukihutagia mundu gutire kiugo ngimwira ngoro ihorere kana iganire no Ngai atonyerera otoguo twerwo mwetikira ni mukuhona tondu kiambiriria gia kuhona ni gwitikira ati maitu ni kuhuruka hurukite na ni turionana nake Ngai witu amurathime ndacokia gatho ciama. Thank you. No wega ndimwire uyu etagwo Waithira, uyu etagwo Njoki, Mama Dennis, Ruth, Rose, Waga, Mama Muso, Kanja na Mama Jairo. Etagwo Jairo ucio. Kanja tukuina rwimbo rwiragwo Ngai mwene hinya na uhoreri ni atureheire mwana wake ni turonetio rwimbo runi wa Kenya. Thank you. Asante, tuwapigie makofi the top friends. Thank you so much. Asanteni sana sana na no tuthiite wega muno na mundu witu wa mwisho ni andu aitu a kanitha witu wa Huruma. Kanitha witu wa Huruma angikorwo ni ukinyite haha na wi wa kanitha witu wa Huruma rugama na iguru. Kama wewe ni wa kanisa letu la Huruma simama juu. Ni mwikite wega ni guka mwihurire iruhi tukwenda Deacon Bio arugamirire kanitha wa Huruma. Deacon Bio eko onako hatire rwimbo. Check. Thank you MC mwathani arogocwo. Thank you marĩtwa makwa njĩtagwo David Bio. Nĩ honokete mutumia wakwa twĩnake Lydia ĩkĩi arũgamia mwĩke ũguo. Thank you. Tũraigua twĩna mũrigo mũnene nĩguo tondũ tũtiragĩte na ihinda rĩa kũnyitanĩra na wa dad ũyũ nĩ ithe witũ ũrĩa na nĩ ũyũ ũguo na koguo nĩ tũkĩte kũrehe ndũmĩrĩri itũ cia macakaya kũrĩ family ya mũrũ wa ithe witũ Daniel. Handũ-inĩ ya kanitha wa Huruma ngwenda the entire family tũmũthomere ndũmĩrĩri itũ ta kanitha wa Huruma ĩrĩa tũgũkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ tondu no tũgũthoma. Koguo no gũthoma ngũthoma on behalf of the entire family ya kanitha wa Huruma. Then tutiri na ũndũ ũngĩ ona tũtikũina rwĩmbo toguo twerwo. Tũrakwandĩkĩire tondu wa wĩra ũrĩa wanarutithania hamwe na ithuĩ mĩaka mĩingĩ na tũkaigua that we are obligated
guka gucakaya hamwe hindi no iruzite your mother together with your family. Bila turakwandikire tugakwira beloved brother Daniel and your entire family, we AGCC Huruma Church family are deeply saddened by the passing of your dear mom. Please accept our heartfelt condolences during this time of sorrow. The scripture reminds us, Psalms 34:18, that the Lord is close to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit. May you find comfort knowing that dear God is near, upholding you with love and peace. Though we grieve, we also hold fast to the hope of eternity. As far as Thessalonians 4:13-14 assures us, we don't grieve like those who have no hope, for we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring Jesus to those who have fallen asleep in him. Your beloved mother now rests safety in the presence of the Lord. Be assured that the entire AGCC Huruma family stand with you in prayers, support, and love. May God's presence strengthen you, his promises comfort you, and his hope sustain you until the day of blessed reunion with your mother. We love you, Daniel. We love you so much. You have supported African Holy Ghost Christian Church Huruma, and we really love you in this time of sorrow. Nitukwendete muno, mwathani arokuhe uhoreri na ciana cianyu ciothe, and this is our message of condolences as African Holy Ghost Christians Huruma. God bless you so much. Asante sana, tumuhurire ruhi muno. Thank you. Na nijui ona tweta andu aitu a Thika Road, uguo noguo mangiatwira tondu othe makoretwo mari aruti wira hamwe na mutungatiri Danieli na maundu mothe ni mathite wega. Tukuingira kuri family tondu riu wona tuma kuri family niguo tukuingira kigo-ini kia Ngai tondu our right archbishop haha na ndiri ndona akinyitete ni uguo no ni tondu wa gitio kiao na mutungatiri Danieli ni njui nikio okire na ahuruka hau, and we are much honored papa tondu wa gukorwo wi hau family. Na leo family ngoda marehwo na rwimbo rwina wa Rebecca wa Gikomba. Eko kuja hapa na wewe DJ utuwekee hiyo wimbo ndio tuende kwa familia na tukwarerio ni brother Kareidi koguo riu akorwo ehariirie. Asante DJ Focus Records. Asante sana. Let go.
Asante sana wa Rebecca ni tondu wa gutumiriria ta family. Asante Mr. Moreidi, mahali ulioko brother, kuja. Amefika? Karibu. Ako wapi? Oh. Oga ukite ugo Mr. Moreidi. Karibu sana. Ona kene tumuhurira ikaru ya hota gukigwa hari uningi. Karibu my brother. Good afternoon. Afternoon. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ugo moigwa ni nyenderetwo Karithi. I'm a brother to Wakenya mwitaga Ruthu. So Wakenya is married to my sister. She's called Nduta. I'm here with my wife and one of my sons. So we represent the family of Mr. Njuguna, and our condolences first, Bwana wa Kenya. Mama has fought a good fight. She has kept the faith. Koguo riu hau hangiri riu niwe wagitigwo riu nawe ugitindike witikio ucio ugituheaga hinya na ithui. So I'd also like to thank you all ni undu wa ukirugama na family, your support, moral support, mahoya manyu, ona kwirutira indo cianyu, no na even taking time to come and join us. I would like to thank you all. Jugage ya murathime na mwike wega na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgagĩtũbatara rĩ ona ithuĩ nĩtũgwĩtĩka. Ũguo thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Thank you our brother. Asante sana na tunaendelea vizuri. Sasa huyo mwingine tunataka kuita mtugatiri Mika Kanja. Come to give your condolences and God will bless you. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Tumuhurire ruhi nginya akinye. Karibu sana. Kangwehererie wambe uigire yo ni undu wa githungu. Eni. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I want everybody to wave. Some people are not even waving at me. Hallelujah. Thank you. Mutumia akwa twi nake ni arugame haria ari ageithia andu uguo. Tagwa Musa. Hallelujah. Thank you Wakenya. Check. We are here. Wakenya sawa eh? Thank you. I have come here because of the condolence of our mom, and I am representing Daniel because Daniel is my brother. And Daniel Wakenya, if you don't know that, his Shosho is my aunt, officially. And when we came to know that, actually it was a very long story. We loved one another like now the little brothers. And we have gone up, down, sideways, and we are still studying together. And we praise God, even what has happened right now, we are feeling it is the work of God. Because God does accordingly. Hallelujah. So I want to read a condolence message from my brother, Daniel, because our mom was one, and when my father passed away, he told me to go with Daniel. We had gone with Daniel 2 days before, and then when we sat with our dad, he gave us instructions on how we are going to live. Actually, he told us about a loop. A loop has got 3 threads, and don't try to remove any one of them. When they are tied together, they can go far. And we promised him that we are not going to part. Thank you, my brother. We have been together and we've been working. This day, we gather here today with heavy hearts, but also with gratitude, as we remember and celebrate
the life of our beloved mother. Mom was more than just a parent to us. She was our encourager. She was our teacher. She was our comforter and our greatest other example of love. She carried herself with grace and humility, always putting others first. Whether through a warm meal, wise counsel, or a gentle prayer whispered on our behalf, she poured herself out for her family and community. Her love was deep, steady, and unconditional, a reflection of the very love of God. Proverb 31 says, her children arise and call her blessed. We have called our mother blessed for all the work she has done for us. And now today, even our tears will rise to honor her. Though we mourn her passing, we also rejoice in the hope that is with the Lord. She loved so dearly. Jesus said in John 14, verse 2, in my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for you. We believe Mom has entered that place of rest and peace, free from pain and blessed by her Savior. To everyone who has come to comfort us, say thank you. Your presence, your prayers, your support, your love strengthens us in this difficult time. As we continue with her, may her honor memory by living out the values she instilled in us: faith, kindness, unity, and love. Her legacy will never die, for it lives on in us in the generation and the generations to come. Mom, we loved you. We will miss you deeply, but we do not say goodbye forever. We say until we meet again. May God bless you and bless you mightily. Thank you for your coming. Asante sana. Asante sana. Tumpigie makofi. Thank you, thank you, thank you so much. Nĩ tondũ wa gũkorwo na mĩario mĩkuhĩ na rĩu o tuthiĩte ũguo. Nataka sasa kumwalika mama yetu, Mama Shiro kutoka Mombasa. Mama Shiro, tumpigie makofi anapokuja. Asante. Mwaura irohe ginyoke. Thank you, Mama Shiro. Karibu. Praise God. Amen. Hamjambo jioni ya leo. Hatujambo. Mimi nimeitwa Mama Shiro, lakini nina majina. Naitwa Wamboi wa Dhuku. Dhuku, say, wave the crowd. That's my husband. Jioni jema, nimeokoka na mshukuru Mungu kwa wema wake. Maana isipokuwa ni hiyo neema, hata kusimama mbele yenu singeweza. Maana isipokuwa ni Mungu anatupa nguvu, wakati huu Mungu ametutembelea. Maana ameingia katika shamba la familia na amefuna. Mwanzo ni kuwashukuru wote wale waliojua yale yaliyotupata. Maana my brother, who is the cousin to Daniel, passed on Friday. Na the following day, tukiwa na Daniel nyumbani, ndio alianza kuitwa na Bwana Jogu. Na paka ikafika wakati akaanza kuniuliza, huyu Jogu huwa ana nini? Nilimwambia tumekuja maombolezi na anajua ni nini inaendelea hapa nyumbani, na bado ananiita bypass. Na ikafika wakati akawa nalemewa, na ndio nikamwambia, we nenda, wacha kuitwa kila wakati, we nenda ujue ni nini inaendelea. Na ile maneno aliniambia na wewe leo jumechelewa,
Kesho nataka tupatane saa 6 kabla ibada ya kanisa ijaanza nyumbani. Na tulipoachana baada ya masaa kadhaa kufika saa 7 ndio alinipigia simu saa 7 na dakika 4 na akaniambia auntie ametuacha. Because his mom is my aunt. Mama yake na my father they were first cousins. Na ikawa ni mzigo mkubwa juu hata aliniuliza kwani hujalala, nami nikamuuliza hata wewe mbona hujalala? Akaniambia sasa nakwambia wa Danieli ametuacha. Sikuwa na neno la kusema, nikawa mtu alikuwa very confused. Nikaanza kufikiria, Mungu kweli, are you fair to do this? Lakini baada ya kuwaza mambo mengi na hata sikulala, asubuhi nilikumbuka sisi ni shamba la mwenyewe. Na akija anafuna ile kitu anaona inafaa. Ile nataka kusema Danieli ndio amekuwa my mentor. Wakati ya shida yeye hunishikilia. Na wakati ilifanyika hivyo tulijiuliza, even my brothers waliuliza, mbona hivyo? Hata the following day sikuweza kuwaeleza juu niliona hii mzigo itakuwa kubwa sana kwetu, lakini niliwaeleza on Monday. Ndio aliniuliza mbona Danieli hakuja jana. Nikawaambia kuna shida, lakini sio shida, auntie ametuacha. Na kila mtu alishangaa. Juu zote tena tulikuwa safarini, my brother kwake ni kule Moi's Bridge Kitale. Lakini kwa yote nakumbuka mmekuwa represented by Stefano na Jogu, na waliniambia waliobewa katika kwa maombolezi, na walifika na tukaweza kumaliza hiyo kazi on Friday. Na sasa leo tuko hapa. Tulikuja jana jioni. Sasa vile ningesema tunashukuru kama familia vile mnatushikilia. Wakati mtu anaona mtu akiwa upande wake wa kulia wa kushoto, safari huwa inakuwa nyepesi. Lakini ukiachwa wewe mwenyewe usimame, unakuwa mdhaifu. Juu wakati uko peke yako ndio unawaza ni nini hii imefanyika, ni nini hii imetendeka. Lakini jambo moja ninataka kumwambia my cousin Daniel, kazi umefanya yote. Yale ungefanyia auntie yote ulimfanyia. We huna deni. Ungekuwa una deni kama ungekuwa unafikiria ningemfanyia hili na hili. Lakini ninajua ile safari imekuwa na umesimama naye from day one wakati alikuwa mgonjwa. Nakumbuka hata umempeleka paka kule upande wa Ngatarugai, mahali alikuwa anapatiwa supplements. Na akawa tukaona ni kama mwili wake umepata nguvu. Na kwa kweli tuna jambo la kushukuru juu hiyo safari, hiyo miaka kutoka wakati aligojeka ni wengi wameenda, lakini Mungu alimuhifadhi ndio tukakaa naye mpaka siku ya leo. Ninasema siku ya leo ni wakati ya kusherehekea. Juu my aunt amegojeka, amefinyika kwa mwili, lakini roho yake ilikuwa na nguvu. Tuseme sisi tumemwachilia, Mungu akaweza kumpumzisha. Amina. Na ninataka kumwambia jambo moja. Sawa. Niliambiwa na aunti yake ali mama yangu. Nilimwambia naja hapa. Akaniambia kama siku ile huwa anamuita Wanjiko wao. Kama siku ile Wanjiko wetu alikuja hii dunia, tulishangilia. Hata siku ya kuondoka tumshangilie. Na Mungu asifiwe. Thank you very much Mama Shiro. Asante sana Mama Shiro. Ni todo wa horosi na ni mzuri sana. Mungu akubariki sana. Sasa nataka kuita Glad Children's na wote nataka watatambuliwa na our brother Daniel. So ngwihoyaga atungatĩri othe tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkite. Reverend Timothy nimekuona, Bishop George Wachira wa Rukemi ndakuona. Asanti. Ngwendaga atungatĩri othe rĩu mũrũgame na igũrũ. Wachungaji wote simameni tafadhali. Asanti. Njĩtĩkĩrie mũtungatĩri Timotheo
utuhengere gibungo kimwe kia rwimbo na chorus nigetha twitikirie our brother Daniel oke riu haha wona oka tutigukorwo na undu ungi no kiugo kia Ngai tukuigua. So most senior Reverend Timothy, kindly come over nigetha utuhe gibungo na chorus kirugamirire atungatiri acio nigetha riu tuigue turi arugamirire. Tumpigie makofi anapokuja. Asante. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere Managi, na Managi nĩmo andũ arĩa anakura magathera ta njata akĩwarie noguo magathakara Managi akongania akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa nakũra agathera ta njata akĩwarie noguo magathakara Managĩma twana tũtũ ene mũkũri nĩ inyuĩ kwĩ Managi make magathera ta njata o ta akĩwarie noguo magathakara Managi make. Asante sana. Karibuni familia yote. Thank you very much. Karibuni. Kujeni tu hivi. Asante. All protocol observed. Ladies and gentlemen, muriaga inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tugeithanie uguo. Hallelujah. Nĩ thengiũ nĩ gũkena mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmuona mũkĩte nĩgetha mũtũmĩrĩrie hwaĩ-inĩ na itegũte mahinda ngwenda gwĩka introduction nĩgetha mũmenye family ĩno itũ arĩa me haha. This is our family na nĩgetha rĩu mwakĩmamenya rĩu ũhoro witũ wothe wa family tribute itũ nĩ yathomwo nĩ Mika na nĩ mwaigua he is our brother na nĩ yathoma tribute itũ ũguo ndigũkorwo na mĩario ngwenda kwaria rĩu no kũmũ introduce no gwĩciria ciana matingĩkĩaga ũndũ mangiuga so ngwamba kũ introduce ariũ a maitũ nĩgetha rĩu kuma hau rĩu maũndũ macio mangĩ makĩrũmĩrĩre. No itanakĩma introduce mũtumia wakwa haha Ruthu na Ruthu Karĩithio rĩu haha nĩ mũrũ wa nyina na nĩ mwaigua ũrĩa oiga atĩ akiuma kwao ndetagwo Ruthu mamwĩtaga rĩtwa rĩngĩ no ithe wa Mũthoni na arata akwa othe nĩ aira hĩndĩ ĩrĩa twatwarire Ruthu mũciĩ mami rĩrĩa amuonire oigire nĩ agĩa na Ruthu na augire ũguo kanitha-inĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ona gwitũ guothe gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũmwĩtaga Ruthu na nĩ atuĩkĩte Ruthu mũtũrĩre-inĩ wa maitũ wothe na mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ okire mũciĩ nĩ atuĩkire gĩkeno kĩnene mũno kĩa maitũ na maitũ ona akĩhurũka mũndũ ũrĩa mararirie rĩa mũico na mũndũ ũrĩa mararirie ihinda inene mũno tondũ rĩrĩa twauganĩire ũhoro tũkĩmũtiga
erire Ruthu matigwo nake na nĩ maririe ta ithaa igima marĩ erĩ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ ngũmũrĩtie kana nĩ ekũhota kwaria, no nĩ anjĩra ndekũhota. Akwaria ũmũthĩ, anjĩra akaria mũthenya wa kerĩ kũrĩa tũkiumagaria maitũ, na nĩ ũndũ ũcio Ruthu wĩyũmĩrĩrie toguo tũrwo nĩ professor, tondũ nĩ ũĩ rĩu ciugo icio professor watũhe ona nĩ cianyũmĩrĩria mũno. Andũ arĩa tũkoretwo nao nĩ moĩ nĩ ngoretwo njũrĩtwo nĩ hinya, no Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũmĩrĩria na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Rĩu ũcio nĩwe Ruthu. Rĩu Ruthu coka hau. My brother Soro, rĩu kĩgeithanie. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Solomon Mũkonyo, nĩ niĩ mũkũrũ kwa Kĩnyanjui, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ support ĩrĩa mũtũhete, tondũ tiga nĩ inyuĩ ndiĩ tũngĩrĩha, na mahoya manyu nĩ maratũhe hinya nĩ tũmĩrĩirie. Ngai amũrathime. Ndeithia thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Timothy Mũirũrĩ, nĩ niĩ mũnini kwa nyina Danieli, na nĩ ngatho ngũmũcokeria na gũtũnyitĩrĩra. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amarĩtwa njĩtagwo Mike, niĩ nĩ son-in-law wa mũtumia ũyũ ũtũtigĩte, na nĩndĩga nĩ thengiũ mũno. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Rahabu Nyambura, ndĩ wa gatano kũu mũciĩ ũcio wa Danieli. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ na tũkahotwo nĩ wendo wanyu mũno, nĩ tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa twambirie. Ngai amũrathime mũno. Amen. Ũyũ nake nĩwe mũtumia wa Solo ũyũ, rĩu nake etagwo Lucy, na no wa family ĩno, na Mwathani arogocwo. Rĩu kuma hau ciana iria cihotete gũka no ici, tondũ acio angĩ makĩrĩ gĩcagi-inĩ marainũkĩte. Rĩu aya nĩo ngwenda kũhe nafasi nao makĩmũgeithie, na tũkwanjĩrĩria na Esther, tũrĩrigia na Kĩnyanjui. Praise God. Praise God again. My name is Esther Wanjiku Mwangi. Wanjiku is Show's name, the second one. Mimi ndo nimeitwa dad, and like I'm the one who was named after Shosho, and all I can say is thank you all for your support. It really means a lot to us. Supporting the family in times of hardship. Thank you very much, and feel most welcome to the funeral on Tuesday. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Rose Wanjiru. I'm born again. First of all, I'd like to say thank you guys for showing up for us during this difficult time. And one thing I would say about Shushu, she loved God so much. So with that, as the family, we take comfort knowing she's in a better place where she loved God so much. And rest in power, Shushu. Thank you. Praise God. Okay. It's okay. Good afternoon or good evening. My name is Elijah Mwangi. First of all, to thank all of you all for being here together with us. It's a tough moment for our family. Shosho was one of a kind. I'm just gonna do a quick speech that I wrote on behalf of, my siblings. So today we gathered not just to mourn, but to celebrate
the beautiful life of my grandma. She was a woman of kindness, wisdom, and quiet strength. All those who know Shosho, when I say quiet strength, she really fought. So the backstory when Tulijua, like she was sick, that was in, I think 2021? 20, yeah. I was working in Kiambu Road and Dada kanituma and was like, okay, enda upeleke Shosho hosi for scanning. So we went here and the doctor broke the news to me and yeah, it was a sad news for us, but it's been a long journey and she's really fought. By quiet strength, I mean she didn't show that she was in pain. So she was really fighting. To me, she was more than a grandma. She was a teacher, a guide, and a source of unconditional love. Her laughter warmed our hearts. Her stories connected us to our roots, and her prayers carried us through many moments. Though we feel the weight of her absence, we also carry her legacy of love, faith, and resilience. I am grateful for every moment we shared, and I will honor her by living out the values she instilled in us. So, rest well, Shosho. You will forever remain in our hearts. I also have a message to our dad. So, Dad, I know how deep the pain of losing grandma is for you. She was not only your mother, but your guide of strength. Today, as we honor her life, I want you to know you're not alone. We stand with you, and her love continues to live through you and all of us. Thank you very much. Praise God. Praise God again. Naona nguvu imerudi. Kwa majina ni Joseph Mkonyo Mwangi. Vitu nimesikia solo akinini the name Shosho used to kuniita Wamotogoria. Because that's now the great granddad. So every time nikienda Ocha, we used to naenda kama ako sitting room naingia kitchen and the door frame is kind of short. So I was like, Reu niuko tokia Mokonyo todo arare muraihu. And that, the name is, now that's my name. I'm sure a lot of you, I'm Juivio. But yeah, I also have a few words to say. Shosh is one of the strongest women I've ever known. Na hiyo miaka, she was really strong. Because the last day tulikaa na yeye, it was a crusade. Esther and Dad convinced me to end a crusade, and I said it's okay. Though that weekend I had plans. So, sisi tukaenda, and the following day on Sunday, nikapigia Dad, kamuuliza, hey, kwani ukuji, guka hata kwenda church, alikuwa nadhani utakuja muende na yeye. Akasema hapana, we kaa na Shosho muongee. And as obvious, mimi nikasema nchonjo. So that day tukaenda kitchen. Nikamwambia acha nikusaidie juu she used to use a tube hako anaweza kumeza. Acha nikusaidie kuprepare hizi vitu, ublend, utengeneze. Akasema hapana. Mimi venye niko na nguvu kuliko. So acha nifanye vile mimi najua. Nikamwambia si basi acha nikuwashie blender. Akasema hiyo ni mimi najua kutumia, si wewe. Niko umeipata huku. Now in Kikuyu, translate it. So saying that, so yes, najua, I know you're hurting, I know you're in pain, but the strength is really unafaa kuipea hongera, sindio? Because that's a show of strength that I've never seen. Also, there's a story Dad anashinda kutuambia wakiwa young,
dad akiwa young, they used to go kwa shamba na shosho. And as I calculated the age, uski dad akiwa, hiyo ni more than 35 years for shosho. Na walikuwa wanaenda kulima. Sindio? So as you see, watu wananimenga nimenona, see, it's a generational strength. Ukituona hapa, hii mwili, uski it's generational, kuwa mrefu, kuwa na maso, uski huyu inakaa hivyo, but we are still glad, we are still happy. Chan maliza tribute. So, she really loved education. Hiyo nayo ni ukweli, because when she had, sa nilimwambia joining the health sector, I want to be a nurse, alifurahia sana. Akaniambia, hey, nimekuona, nimejiona ndani yako. Juu yeye, mambo na hiyo alikuwa anajua. Alikuwa ananiambia vile alikuwa anatibu watu miguu. Hizi madudu zinaitangwa aje? Jiggers. Yes, hizo. Alikuwa anakuja anatoa, anafunga, anaosha, and uski it's inakaa nywele, you look new. And she told me, I'm very happy for you, and ukiweza hadi kuwa daktari, kuwa, and uski ita happen, so be ready. Also, hapo kwa education, the reason she couldn't be a doctor was kitambo, pesa hakukuwa. They were from a humble background. Akaniambia, sasa juu babako nimemlea na nakusomesha, usome. Hakuna kitu ingine unafaa kufanya sahi at your age, just learning. Na every time tungeenda ushago, alikuwa ananiuliza, no rathoma. Ambia, hiyo siwezi kosa juu, umeishi kuniambia, na usiki nitasoma. Yes, so, even though, on her last day, I think that will be my best memory of her. Nimeandika tribute na to me, so I think that will be my best memory of her, because hadi hiyo jioni, tukiingia kwa gari, dad was like, umeambia shosho umeenda, umemwambia bye. Kasema lakini acha niende, nimwambie tena. You don't know me, vile ni shosho, because she was a believer, she loved God. Aliniambia, everything happens for a reason. Everything, hadi ukitembea, uone mdudu, ni wewe ulikuwa unafaa kuiona. Msikia, hiyo ni something she left me with, and I'm very happy for that. Also for the family, uncle, as tuliongea na Elijah na Kenya, tukiongea na dad, there are stages of grief, and lazima tupitie zote pamoja. So, also thank you everyone for coming. Nimeona mko wengi sana, and I love it. The love you've shown us as a family is really great. Thank you. God is good. Before I get into it, my little sister amesema kuna tribute alikuwa ameandika, so I'll just read it. Okay. Okay. First, the verse will be Psalms 35. It says, "For this anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may stay in the night, but rejoicing comes in the morning." Shosho was a very good woman, that I can attest. Mimi, personally, I've stayed with her, I can say like quite some time before she even got sick. I remember that kitambo, like when I was younger than this, Dad used to take me there every November, December. I used to celebrate my birthday there.
at some point of my life, I thought it was a punishment, but as I've grown up, I've come to realize that it's actually a good thing. I can't say that I'm content with staying with Shosho for the time I've been with her. I will still want more, but it is God's will that she has passed on. She left some values in me. She used to encourage me and tell me that studies is the greatest thing that I'm being given right now. I should study hard, work hard, and just believe in myself. It will be very sad remembering all the stories she gave us about Akina Dad and the brothers when they used to sumbua guka and then they would get whipped till the night. I'll miss the times she told me we used to stay with her in the kitchen and she would give us stories. I miss the times that we used to stay with her in the sitting room watching Kunkumbagya, and every time she said, Shushu, rest in power. Muriega mwathani agocwo. Njĩtagwo Kinyanjui wa Kenya, ukisikia wa Kenya nĩ niĩ na njikaraga kũu Sydney, Australia. Tũrokire Friday twĩna Elijah and Rose, twaigua Shosho nĩ ahurũkĩte na rĩu ndienda gũmũtera mathaa. I have a tribute. I'll read it in English. Before I do, ndĩrenda kũmwĩra thengiũ mũno for your support. Thengiũ nĩ gũka, nĩ mwatuonia wendo na ũhoro ũcio nĩ ũratũkenia mũno. Thengiũ. So my tribute. My earliest and vivid memory of my grandmother goes back to when I was just a kid, back when she still lived in a mud hut. These ones will probably never remember that. Because my grandmother, my grandfather were from a humble background. And I remember watching her plaster dung and clay onto the outer walls of that hut. She explained to me why she was doing it, though I didn't quite remember her exact words, perhaps because by God's grace, I have never had to live in a mud hut myself. Going to Ushago was always a good time. There we got to learn Kikuyu, since she barely spoke to us in Swahili. More importantly, those visits revealed just how a hardworking woman she really was, a quality she instilled in her children and which has trickled down to us, her grandchildren. Her legacy is one of hard work. She made sure we were part of the family's work, whether it was planting and harvesting rice on the farms. When you're Tebere, that's where the rice comes from. Looking after the cattle and the goats, taking them to graze. And looking back, I am grateful for those Ushago experiences. Things my own kids will probably never know. They may never be able to climb on a donkey's back and learn firsthand why that is not such a good idea. I thank God that I got to see her again just 3 months ago. After being away for so long, we laughed together and I saw the joy on her face when she called me Mudhuri Wakwa. My grandmother always used to call me Mudhuri Wakwa because I am named after my grandfather, Kinyanjui. And even while battling her sickness, she was always full of life. On the times I visited, I would always find her in her garden doing something, even if it was taking care of her livestock, a testament to her hard-working spirit. But beyond her work ethic, Shosho was a God-fearing woman. She always reminded us to take everything to God in prayer, no matter the obstacle. This faith carried her through her sickness, which she managed to keep at bay for years. It's a feat that not many people have managed to do, and
that shows she was a warrior and a fighter. Yesterday when I went to see her, all I could do was smile as memories of her flew in my mind. I knew it was her time. She had done everything she needed to do in this world. Still, the moment was confronting. It reminded me just how little time we truly have on this earth. The only thing we can be certain of in this life is death. Some might argue taxes too, though some people manage to escape those, even if Zakayo makes it quite difficult. There is a phrase that stays with me every day, memento mori. This is Latin for remember you must die. Seeing my grandmother yesterday brought that phrase to life. It made me wonder, when my time comes, what will the people I leave behind remember me for? How will they keep my spirit alive? Because even though Shosho is gone from this world, her spirit lives on through us, her children, her grandchildren, and all those who knew her. If you didn't know her personally, you've still kind of met her through the stories you've heard here today and the ones you'll continue hearing from all those who knew her. To my dad, uncles, and aunts who are here today, I know how much Shosho meant to you and the battles you fought together as a family. I want to give you my sincerest condolences and remind you that she is at peace now. May God give you the strength to accept this and the courage to carry her legacy forward. As Paul writes in 2 Timothy chapter 4, verse 7 to 8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for his appearing. And today, in the words of Proverbs 31:31, honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Shosho has fought the good fight, she has finished the race, she has kept the faith, and today we honor her for all that her hands have done. Rest in power, Shosho. Thank you. Asanteni sana, tuwapigie makofi wanapoketi. Thank you so much. Leo nejo ya doigi muno ne mafrot kidogo kidogo. No riu ni hinya wa githungu na githiago guciana cia mwathani. Mwene ngari KDS 003X kindly enda ukafungulie watu wa Naivas. Gari yako isibebwe tafadhali. Kwa heshima. KDS 003X thie nigetha uhingure ngari ndigagikururio. Riu ngwenda kumuria na gitio ambai murugame twike kaundu tonirio ni Sam onia andu kaundu nigetha matigagituike ningi kaundu kau ni kamakuo uguo weke uguo. Tusimame tu sisi wote, kindly let's be upstanding. Tusimame winogore hanini uguo. Thank you so much. Sasa ketini. Thank you very much Mufia Paul, nidakuona but ningumuhoya muno. Namba itu iria turekira mbeca ni yandikitwo hari uguo ni 0713 kengere karatathi ndigake hi gukiheana kwa raini thuke 0713 164 585. Iyo niyo namba itu iria turekira mucumari witu. Ona andu aria mari online nijui kwina arata ingi muno, kuna marafiki wengi sana wa Mr. Daniel wenye wanatuangalilia kule online. Sasa na wengi hata Kiswahili wasikii, nitafanya nini? But you can send your condolences via M-Pesa ama Sendwave to 0713 164 585 and Wangari Kego, na Mungu awabariki. Riu ndirenda na gitio giki kinene twambe tuigue kiugo kia Ngai. Najua kuna Gen Z amefika, anaitwa Dan Rukwaro. Na unajua Gen Z mnachoma Kenya. Dan Rukwaro wako wapi? Dan Rukwaro. Kuja Dan, one of the sons of Mr. Daniel. Eyoka. Niwe wahoerwo ndagika imwe nigetha mutigacine bururi. Praise God. First is to thank God for giving me this opportunity to stand before you.
Nĩ ngũrĩ na gĩtĩo mũtumia wakwa arũgame amũgeithie. Asante sana. Ndaheo ndagĩka ĩmwe ndigũikara mũno. Dad, nĩ ngwendete mũno na nĩ ndirikana he ũndũ wandeithirie mũno ndĩ mwanake na nĩ njikaraga ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ harĩa wandutire. And you know, ndigũtengũra, but you can remember me, you can remember wanjĩtire ũkĩnyingĩria ngari-inĩ yaku na he ciugo wanjĩrire na Ngai akũrathime. To you, Dad, what I can tell you is that I know it hurts. You may ask God questions. Why your mom had to go. But what I can tell you, there's God in heaven. And He will always comfort you day and night. Sometimes, as men, especially as men, and who have our mothers alive, we always call them, and we have that love between the son and mother, between the son and the mother, and I believe and I know that's what you had. What I can tell you, Daddy, may God stand with you always and comfort, and we will be there for you. And my prayer is that all of us, we know we took this journey as Christians. The only thing that I will leave to all of us, you ask yourself, when that day will come, where will you go? We have been told, Shosh, she knew where she was going. It is us who have been left behind, who are supposed to ask ourselves where we are going to go. Are you going to go to heaven or to hell? And one thing I shall tell people in this life is like when you are in school, from class 1, class 8 to from 1 up to 4 universities, one day you leave the school. And all of us, we left school. Same thing with this life. Ask yourself always. There's a time, the chair, when we had a meeting, I think Tuesday there, when he said that there are some things that he would like to be remembered for. All of us, let us love this God, because one day we're going to leave this world. Daddy, we love you, and thank you all for you coming to comfort our daddy. May God bless you. Thank you. Thank you, Dan. Asante sana sana, na Mungu awabariki. Leo rugama ina iguru oro ringi. Tusimame sisi wote tena. And I'll now hand over to Bishop Manasseh so that you can usher in the Archbishop, Dr. JJ, so that he can give us a word. Tumpigie makofi. Amen, amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Tigai matharau, macio ti macio ni matharau. Ndauga tuhurire Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo. Thank you so very much, MC Peter. Bwana kubariki sana. Chitagwo Manasseh, Bishop. Mutumia akwe gũkũ. Lydia. Ndangĩoneka tondũ handũ nduma-inĩ. Andũ aingĩ matiũĩ mũtumia wakwa tondũ tũtiumĩraga nao mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Archbishop, mũrata wakwa JJ, tũrĩ arata mũno na nĩ ũguo, no ndigwĩciria ũrĩ wacemania na mũtumia wakwa. Nĩtũmahithaga mũno ũrĩa ũhithaga waku, na wakwa nĩndĩmũhithaga mũno. Na twĩ nake nĩ ekũgĩa na kanya nĩ egũkũgeithia handũ nduma-inĩ ndangĩoneka wega, na nĩ kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩega. Yes. Yeah. We are blessed to have my friend Archbishop JJ, mũrata wakwa mũno, na nĩ twendaine. Na itanamwĩta nĩ ngwenda kwĩra Danieli, we nĩũĩ gacĩra karĩa tũgerete na ndagĩtarĩ. Na ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũragereire ruo rũu,
nigetha we ndukaigerere kamwanya karia ni na Archbishop wakwa twikorete. Archbishop wakwa naramenya ni na Archbishop ni werega kurusi mamu wao ihinda ritari haihu ni maitu athire 2015 cia ndiracoka ndiragia na ithukia ringi iritu koguo ni ndiramenya ruo rwa gikuo ni kuga atia. Ningwendaga kuwa uguo itaneta Archbishop to ndahota kwaga kanya Tuesday ngwire Danieli we murata wakwa wa miaka irathi kugutha 30 twamenyanie na Danieli Archbishop Danieli turi anake turi tucionitwo neini muno na ningucokeria Ngai ngatho ni tondu muthuri uyu ona rira ndanekora hatikaini muthuri uyu anarugama nani. Ciana ici muona ciarugama haha Elijah na Joseph, not Joseph, Elijah na icio kwa kere nu Elijah na Kinyanjui. Ciana icio cieri nigetha mumenye turi urata. Wa mbere ria magi marire ndari igongwa ni riu Danieli akinjita ngithie tukiria kanyama na tukimahoera. Ciana ici githie cukuru Archbishop rira mathire cukuru Kinyanjui athomeire Njiri High School, Njiri School. Tukimwethera thukuru na muthuri turi ithuere tugithio thika tugetha thukuru. Agikinya muthenya wa guthie cukuru Njiri, Danieli akihurira thimu akinjira ndirenda tutware mwana cukuru. Twakinya cukuru ni ithe twahoire mwanake uyu ngimuhoera no cio ngi Elijah. Wendaga kuga atiriri nigetha njite Archbishop urata ni kindu gia bata muno na nikio muno na Archbishop okite agaikara haha mathaa mau mothe aikarite haha akiriha thogora wa urata. Iroce murigaini urata ni uri thogora na nikio mukiririirie ni tondu urata na ni njura no mugukiririria ona tukiheo kiugo. Bishop wakwa Archbishop ndendete andu makianganga riria araheana kiugo ko ni ngwendaga kuheana mukana tuikara thi tukireceive kiugo. Bishop ndendaga maundu maingi koguo tucokerio na professor witu ngatho tondu wa gukorwo hamwe na ithui na Ngai ni mwega. Cokanĩrĩrie moko manyu nigetha to welcome my friend, my Archbishop JJ in the name of Jesus. Karibu sana, karibu sana. Thank you so much. God bless you. God bless you all. You may be seated. Thank you very much. Thank you, Bishop Manasseh, for inviting me. Thank you, Pastor Peter Agatanga, for doing a very good job and also giving the family their part to mourn and even to digest what's happening in their family. I love the way the grandchildren have taken it, and I came to understand that losing a shosho is very painful to the grandchildren, who means something to their parents and their grandparents. So to the family, I give my condolences to you from my family and from the church too, and thank you very much. All of you, I thank you, your dad for what he has done to make sure so much you are that educated and conversed with what is going on. And also your dad being a Christian in Namkorino, he has done good because very many people believe that we Christians, we are oblivious with the current things and truth. But we want to show people that we know what we are doing. That is maana Kinyanjui hata huna kiremba na mtu hakuulizi kitu. Nasema Bwana asifiwe, tunashukuru Bwana maana si Bwana yetu na si Bwana yako. Kwa hivyo lazima tukishukuru Bwana ukisema na hakuna mtu anakuuliza, and don't answer anybody. You are okay. And that's what you are doing in the outside country and educating yourself and doing more. I wish you the best. And about faith, we agreed that we ever discriminate or isolate anybody because holding on any faith. We are understanding that Jesus and God is preparing a place for us. And finally, that's how we'll go. So I'm happy to see you guys, so happy. I have remembered the time we visited my home, you were too young, you were sitting on the stairs. We could not allow you to sit on the seats. Mlikuwa mnakaa tu kwa stairs.
but I'm happy to see you again. And because of the time I have and the people I'm used to talk to, I would love to address whatever I want to address in English, but the purpose of the current situation, I beg to move a motion of withdrawing myself from English and therefore do withdraw. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokeria my friend Danieli wa Kenya ngatho na family yake. Njokerie chairman witũ Ng'ang'a wa Matakaya ngatho wĩra ũrutĩte. Mũndũ twĩtaga Kosi gũkũ mũramwĩta Isaka mĩhingo ithuĩ tũtihota kũmwĩta mĩnyamũ ĩyo tondũ harĩa tumĩte tuge nĩ mũthuri ũrerete andũ aingĩ especially in music industry kuma Hece Ndung'u nginya niĩ na rĩrĩa kanitha wa priesthood wambĩrĩirie waciarirwo nĩ athuri aciarĩ maikaire hau wa Kenya na Kosi na wanyina wa Muthoni nĩ ndĩmuonire very good and looking younger than I left you. I'm happy to see you. Those are the first mothers. Na matiokete kwambia kanitha makiuma mehete rutha kuma gwa Kũrinwo enyewe na makĩra na marĩ andũ nginya Pastor Mika Kanja atĩ tũrenda gũthiĩ to support kanitha ũcio wehanda nĩ tũgacoka Huruma na nĩguo mekire makĩndindĩka mũndũ twatigirwo nake hanini nĩ mũrũgami magĩcoka othe tũkĩohorana makĩndiga ngĩthiĩ na nĩngũcoka ndĩmaherere mũno tondũ sometimes nĩ mũnjethaga ningĩ mwanyone mũgakora yonekaga mũgagĩtua nyoni ĩyo yombũkire kĩnyarara iwanja. But I want to tell you I'm sorry. You understand the engagement you left me with, the engagement I have, and also newly I'm a very fresh archbishop in office. I'm like 2 weeks, although 2 weeks there, and I didn't understand the protocols of the office. And also I'm learning what to do as an archbishop. I'm still learning and asking questions. And also it is the time that you find yourself getting instructions from one person who was your junior one day. Ashoka tuwe kamunene waku na waje go take instructions. So for now I am under instructions from our new bishop, Bishop Jeffrey Mwangu Anjiro Kanamwangi Zakayo, as he is known, who is now the bishop of the priesthood churches. Though appointed as the archbishop, I really have so much little to do because my work has remained to bless, only to lift hands to bless or to give offerings for the holy table and also maundu mangĩ mothe ngakĩinũka tondũ matukũ namo ũngĩtũrora na wa Kenya ndũkuoneta tũtarĩ ega although we nĩ ũndũ ena kĩeha ona gĩathira ahona ngoro ũrĩ mũrora wega nĩ ũkuona tũtirĩ ega biũ mĩĩrĩ rĩu orore Bishop Manasseh ti mwega orore Sami Samueli Bishop ti mwega orore Mika Kanja Pastor ti mwega na hatira handũ haratura ithuothe ti gũturwo no tondũ wa maũndũ mũne rathiaga tera-inĩ ũgakora nĩ aretha balance na mwena ũyũ na kũra he kũgũrũ kũmwe kũraga no kũrĩ ũguo na rĩngĩ maru matonganio merĩ kana morano merĩ na tũtirĩ ũndũ tũngĩka ũguo noguo gũthiagwo na rĩu tondũ matukũ nĩ magĩthire andũ manakĩria nuthu ya mĩaka igana ũrũge na kũu nĩ wambia gũkuhĩrĩria mũico gũkĩra kwambia koguo nĩ kwanjia kũmenya rĩu haha wetere ndagĩka cia finishing na either twĩyũmĩrĩrie tu na nĩguo ngwenda Danieli mũrata wakwa wa Kenya na arata acio angĩ arata acio the ndagweta na arĩa angĩ nĩ ndĩrona Archbishop wa Rukemi harĩa Bishop wa Rukemi mũrata na ndarora nake to mwega ngarora ni Lawrence Reverend toro mwega na tikũrwara na nĩ mwarora nani kwambata stairs harĩa no ndateithio kwambata ti ũnene ti bishop ũcio no thĩna wa marũngo to kwagĩra na ona rĩu mũikara mũkĩndĩraga haha balance mũno ndigaikũrũke to rĩngĩ haha ingĩikũrũka tĩri no acoka tĩri na ti wega so rĩu ũrĩa tũrathiĩ Bishop Manasseh nĩ gwĩtĩkĩra. But what we agree, and we agree very well, and we have agreed with our age, ni ati mufira kana ndagĩka 50 ciathira thĩinĩ wa mufira time ĩrĩa taingĩrĩtie timu ĩrĩa taingĩrĩtie ikoragwo igĩteng'era go save ndagĩka iria 40 digaru or less to achieve one goal. Rĩu haha ithuĩ Kosi na acio angĩ kĩrĩa twĩna kĩo nĩ kũhoya Ngai tũthiĩ nginya full time
na tutikaingĩrie nigetha tweterere extra time ya ndeka ingĩ 30 na tutikaingĩrie tweterere penalty time na tutikaingĩrie nigetha nginya mũndũ wa 10 arĩhũra nginya goalkeeper mahũranĩre erĩ ũguo nĩ kuga gũkũ tũraikaikara mũbira nĩ ũraraiha ũyũ nĩ gwĩka kĩharambĩ rĩu tufanye ile Morocco ile maneno pole tu pole na atire ina ihenya koguo Daniel wa Kenya maundu maya mathira twatwarire maitũ Dorcas Kaimbaga mukinyumiriria nie ngicoka na guku although it took me some time to heal even now ohoro wa gucakaya mami wanyu ti undu wa muthenya umwe this journey I can tell you the truth in my position that there is no truth from any person even from the clergy to tell you that this will end ati mwathani ni egwika ngai ni egwikara na inywe ni egwika atia we ni egwika uguo ngai ni egwikara nawe no position ya mukuru it will remain you'll miss her all your life na kumon nginya kuona berera yake miaka ngithate we muoyo you will mourn koguo nie ne nguririkana twarikia kuma Kaimbaga I was invited by the president Uhuru Kenyatta gwake mucii we sat like 5 to 6 hours with him. He took me through your morning, where atigirwo ni ithe emiaka 16, and I was shocked to see the president telling me about the former president. Na ndaramwita bishop, ndaramwita president rajira fahamu the, na niye ndoka njira yo yothe twina mukuru wakinya hindi mwathura mwahe wira mwakinya kinya mwandu president na tuika prime minister joketi oguo riu ndego kumucie no ndire ndatika kumuni baba ngimurona ngimuri what do you mean akijana morning never had kiria ikaga no gucenjia time na ground igacenjia kwirio wa kwi mai ndigithia goteri eri thaici but it will be changing tore ndege yakimbuke cenjagia zones iria ragerera. So I want to tell you out of experience, you will mourn, my brother, and you feel just mourning, just mourn. That girl Wajiko kulia hiyo amelia, it's the best thing. And Kinyanjui usimkataze na usimpe pole mpaka afanye hiyo ishe tondu ngiaga kindu kiu githira egocoka cukuru egocoka handu muthine kanu tondu maithori ni ta mahira mangiraga kuma it will you and gutire kindu kiega ta that loud mourning and open mourning. Less people say you are misbehaving. When I was crying, psychologists, several of them that I had, some of my counselors, some of my former teachers, majerire riu guku gwaku githe nduri bishop we wenda kugira buharia uga kindu tutego gwitikire no kuruta nguo nguo no mburira na niguo ndekire ndahaicaga kinya higa iguru gerera tu na ndu cio ndwathirire na ruo tondu even later ndaikarire mucimieri 3 ngicoka ngiunwo kuguru ni maundu ugiuka mbura ina yokire yakuire andu mai mahiu in our place we were hit by the France too. And all these things were happening when I'm in the house. Na geshiria, I may not be in public anymore. And those who do follow me much, March last year, I went silent and kind of disappeared until Wakeruba, my friend, to take me to Kameme. And I started learning again and talking to people again. And when I came out to the people in the Kikuyu region, the Kikuyu country, they love me so much. Wakikuyu mlioko hapa, thank you very much because you love me so much. You have made me move. Now, I want to say, Daniel wa Kenya, kaundu gako we uthie napo tu tuguthie rugendo rureke ruhuthe no ndukariganirwo ona ciana citikariganirwo ithenya riu ritieheragwo na aria othe matigitwo ni aciari ha they know the journey will go, but what we do is to encourage you, move, but move stronger. And moving stronger, even when you have scored one goal, coach Moge magigiria goru mubira-ini eraga andu ake riu ni undu wa mathaa mutigacarie bao ingi cokai thutha inyuothe mwambe mugitire kuria othe macokaga defense matikaingĩrio ona matirenda ĩrĩa mwene njiganu no rĩu ithuothe tũcoke defense rĩu. This is the things that we understand in psychology, that there is time for you to run for winning and time to run back for defense. He hĩndĩ tweheraga nginya kĩgongona-inĩ ũkarigwo andũ makarigwo wathire kũ. Aya othe nĩ atungatĩri othe me haha, I know some of them or big number of them with by names. No ndihota kukumagweta othe mungiriririe tu tondu ndaheo ithenya riri ni undu wanyu. These people rimwe no mage kigongone ni uriko gwang'ania thire ku ti guthie thiete kundu ni gutiga eherire haria haba kwanza akamba gutika na guscore agicoka defense ambe arigererie kiria kite gitikarundwo ni aria maingirie bao ingi. Timu yothe ingiragia bao igiri igacoka gutengeria ya gatatu othe mathi mbere mahoragwo inyanya ni aria tondu mahingurire haria thutha. So this is something that I have learned because professionally I'm a psychologist,
And I thank God to meet Professor David here. Tondu mena murata wake, Professor Guru, mneo mathomithirie. By the way, they made me, tosomanire nao nie ndina higher diploma in pure psychology, but these guys took me to be the to have the Bachelor of Arts in Christian Counseling and also Masters of Arts in Biblical Studies. And Professor agigikwa nidekire mase ya roshini ya kumuruta moshari na Professor agithia kimuthika. And I'm happy mundu toyo no agikuhe rugano rwa ithomo icio ciothe matengeranitie nacio na ri hara ndakinyire ome Professor. I wanted to do PhD ndemakinyire Professor ngirora miaka ya kurera thie ngirokoro ngitengerania na Professor na hane ciana iraneneha ingi irathoma ngiona niho mundu ahuragirwo bao na riu haha niho koraga uhikitie mundu ro arugamiriri uhiki waku hindi imwe na ndumenyaga ahikirie atia ari murugamiriri mundu ndamenyaga no yo nake mutuire nake ndumenyaga agithie kana akiguruka ndumenyaga riu haria mundu akinyagira ogu akagega uthakagirwo ni andu othe finally miaka ya kinya 70 nginya murango wake oro wehinga ka ukera ndu mwathani ni akinjoya na ni kioro araika ne macho mwacio ne ngai ti ngai ni kioro kiaringwo ni nyoni ugetekera gukura we muthini ni anybody or anything when you approach this age. And I say again, mwarogie miaka ya 50 guthi na iguru, go to defense. Don't care about the views of the people. Go for defense. Anything that is threatening you, anything destroying you, destroy it too or forget about it. Yes, forget about it. Ona jeshi ni shumira kakewa jana igashoka. We had KDF wetu, all of them in Congo fighting M23. But ikafika siku, they all came back to Kenya early morning. Na tosha mani na odau magana ifasha akikora mahigiririe fara. Gyoria munene mwa jeshi ni kege kai guthiri ate bururi jeshi cia thiku nyingio. Akeja he ara marari Congo macoka. Muri kai bara ya Congo ya thira kijira no ke jeshi ni tucenjagia game. We have no more interest to fight them anymore. Onarame Haiti anytime ukomona ha makwire uigwa president yo wekuuga in Kenya, as I said before, Kenya will do utiro doge na ithene jeshi tutukamukire ha na tukenda kumenyana kumarari kogua nawe maundu mangereke andu angimeherage maica-ini maku na ndugatindwo gitariria na angimoke na ndugatindwo gitariria na angimathie na ndugatindwo gitariria mutumia ungiaciare ndugatindwo gitariria mnere sifo kana nere MCA. That is nonsense. We have not to discuss some other issues. We don't discuss some other issues. Bishop Samisa Mweri ni ndamukorire gitwarithia taxi na andu aria kuaga ti andu ega tondu haria tegagira no haria ndainagira riu ndamukoraga taxi ni uguo na andu aria marenda kuingira ngona ti andu ega ona angi matire na nguo ciothe angi ni maringite ikombe nyingi biu angi magathie ngari-ini yake mbere methutha o agithia gugutwarithitie taoni na ni utuku thaa thita-ini o atwarithitie ngari akaigua igongona ni riambiriria o rimwe na akaigua riu ni hende mareka rwimbo rwa mwathani hinya Kristo roka o uguo tu athiururuka guka kinjira wira wa ngoma ndikaruta rege na ndigatungata ngoma hindi na ithe ndautigire na akiotiga na agicoka utungata-ini so akira wira president raheo wira ihinda inene wa thirikari tondu ni onire maundu mangi ri ndari no hoti ungi angikire na nikio igwire gweta agwetera haria kwi ngari yaregete kugurika no akigurirwo finally. Now we have these problems with us maundu maria mothe mekikaga, and because I want to conclude ciugo ciakwa, I wanted to reach you as a friend and a brother. Goire, you have done good making your mom proud. Onakorwa ni athiete, you have done your good tondu roho waku ni uguikara mucaja mukumuno. You have done good with your family. You have done good for little. I know you. Tondu tuli arata nawe kuma 1999 when we met. And we have walked together. Waigwa mwajirie kanita twana tutuwakaga na tuo mucie nimefurahi sana kuona Kinyanjui ataikaragira stairs tondu ni ciana itangitikiru guikarira ite cia andu agima na riu ndona uria igana ndingera tuhitukane haha tondu tige muhonoku no akigue thimu ni uria igana tondu angirega nani uguo ndagika imwe ingigua tari mwaka anyitete ou ingigua nginya njuragia January February March agakinya ni Christmas yandakie tondu uria ndona maigana Elijah Taguo, you know, these guys are so big and so strong. I fear them, and I'm happy that they are not in Kenya. They would have just terrorized us in the name of Gen Z. But we are happy.
na nĩ mwerega na Gen Z ũrĩa ũngĩka ũru pastor nĩ amũheire ihinda mũkũrinũ koguo we are happy with you Gen Zs, we are happy for what we do. For now my message is tondũ ũrĩa age ĩrathiĩ andũ arĩa mothe maratake age ya maturity na parenting, you must understand yourself before you understand your partner. Understand me, Professor, you know what I'm saying? You have talked very strongly na nĩkĩoite kũhunjia. I am on Peter Pastor Jetada Murani kũhunjia. Tondũ ũmũthĩ mwatinde kanitha-inĩ wothe na nĩkũhunjie. But kumana na macakaya mambĩrĩirie, niĩ ngoretwo macakaya marumanĩrĩire na mathiko. Thursday, Friday ndĩrathikire andũ arĩ mũthenya ũyũ na ũyũ. And I'm happy for my friend, Prophetess Monica, kũfind atĩ nĩakoretwo agĩũka gũkũ na akarũgama na inyuĩ. Mũngĩkamuona mũkamenyaga nĩ ithuĩ ũyũ tondũ no product ya priesthood ĩno. And we are happy for her. We always appreciate her. And thank you very much for what you have done, Mtumishi. Thank you very much. So, all that time, Daniel, now I had some issues that I'm facing and also challenges. And even today, how would I do soka umesoka okay? But I found life is just not thankful. Life is cruel. Life is not thankful. Na moja tekeria hujia Pastor Mika Kaja, understand me. I know you are a learned guy. You get me what I'm saying. Life is not thankful. You may work too much to people, but they'll never say thank you. You may also work so much for these children. Finally, they beat you. You may too much wide or karashie. Are you hearing me? I'm serious. Things happen. Okorete mutungatiro wo kuhithanirio hiki no aracokira roya mukaguo mundu arugamire hiki no we yani Jesus guy kai matatu cia githurai ni ikombaragwo mathiko Nyeri ucio ti issue irarĩrĩria ati ni NTSA yuma githurai no ikuaga githurai no tha ici Nyeri. That is the day tondu rukitungika ni kwanjia kugaga atiriri, this is me and my life, and one day all of you that are seeing me, destination to do the na kitu taki avoid ni ithandũkũ coffin. I have my friends on amwe ndonirio nĩ wa Kenya ndathire handũ mendagia mathandũkũ haha Thika Road, mathandũkũ marĩ maingĩ ngĩũria rĩrĩ ngiri 20 rĩrĩ 80 tũgĩthiĩ ũguo nginya rĩa ngiri 200 ma kĩndũ ngĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩ rĩa 240 rĩ nĩ rĩaũ makĩnjĩra rĩtirĩ na order onao ti mũndũ wondete no mwene rĩ arĩ o gũkũ bara arahĩtũka gũkũ arĩa mĩhang'o-inĩ ngĩmũria kũ ona no kwa mwahĩtũka rĩu gũkũ no mageraga haha nĩ tũkorwo tũkĩmenya acio mathi ũguo na kanjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩgũragĩra coffin gũtũmagwo andũ nĩ chairman wa kamĩtĩ agethe coffin koguo gũtirĩ mũndũ no mwe ũĩ rangi wa ithandũkũ rĩake agũri nĩo magadecide koguo no ũkorwo ikaire haha na nĩ irĩku na ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ na ndacoka gũcoka uta mweri nĩ rĩathire ũguo gũtwaragia nĩ mamwene arĩ o gũkũ tu. And when I started learning that, because I was born by a woman who made me so proud, ninth born in a family of 11, na ukorode mundu mwatheki na ndahotaga kurumirira watho wake ni atumire nduike mundu very proud area age ni akugimara na ngikorode mundu wajani nedirikanaga wa Kenya andu arite handu kanjira ngure nyumba haka sukari na kanjira ri mutono rajia kugia bia oya muci uyu ndamurorire oguo ngirora muthuri uyu ngimura nyumba ngirora rikari akwa nyumba jikagia atia nyumba ni be ikomaga kuo kana ni nyenje nyumba ya hot kitigana nake na kitigana nake akejeta ningi akiona cia akejeta juja tugithiururuka kou tugithiururuka ngamura ndĩrenda nyama tutiarire orocio na ndiagurire haria ndacokire kumenyera nikianjiraga ningicoka kugura cicio ciarĩ na goro taki ngicoka kurora ũrĩa gũthiaga thutha-inĩ ũrugarĩ wa wanake wathira ndeti cianyiha ucoke ũkorwo ndũrĩ kĩndũ mũhuko pride nĩ ikoragwo kĩndũ painful ũkinyĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio ngĩkora itonga nĩ irogamagĩrwo nĩ nginya tũiru tũtatũ tondũ nĩ mũthuri wĩna ũrogamie gĩkari tu ũgwĩta kĩndũ kwa hey madam ũkĩonaga ka yes sir no ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ mwĩre hai ugaga aya athuri nĩ magire hatafu kote nilika wewe ni janani naita athuri wewe una adabu kama baba sasa kama baba yangu no pia igutuaga ndugu yake hau wako ndori kĩndũ we baba yake ngĩrora Ngai mwathani ũndeithie tu
na ng'ang'a matakao tige kudrogo umakite. That is the serious things. Ikaraga na ngari icio we ni uri onaga undu guku thi na ngeithi na borithi kwaga kuhutia na wakinya mathiko-ini ore muonaga nyamu kwe nyamu cia githaka na nyamu cia micii. Hau niho ndamenyirwo na ngari kwe ngari domestic na ingi cia githaka na ndamenyire na mathiko hari hathigari rugamaga kwe ngari cingiraga mucii. Ici ni cia mucii na cia githaka citonyagio guo thukuru-ini ngimenya he ngari cia mutitu emwe yari anene nene twi nake anumireire nyamu yake akionio onio nyamu iraingira ku nacio cia mucii ciikagwo guo ikaingira domestic cars. Ino ni life ni haku banga giothi giki ndienda atimenyire wa Kenya akinyonia ndukagure ngari cia kura ringi to ha andu manyendagiria ngari no kagura iburi tondu no uraura thiini ni akurungwo riu ri wa Kenya akinjira tiga maundu mau ndacokire kumenya ati ndaingira mucii ngari yakwa yakinya MC nyaraigua auga ta Peter Wagatanga mapasta ukuga mauga na riu neto kwambiriria andu manjia gukinya na ni ngari tu riu andu methe andu na kuma andu kuu atumia ingi mena macuka no gutiri mundu uranoti ni gugukitwo ngirora me yarire ikombe na hamoria cikaire na ni amethambaga moko na ni amathethambaga ngihoya Ngai andeithie tu ndithambagire mucii nigetha kuri ingithi kume ngoro ndio sawa no ruri as I finish thino ĩ mathina maingĩ muno. Professor, I really thank you the way you have articulated the Bible and the chronology of the events of the Bible and the order of the books. Na ndakena muno nĩ ũndũ wa kũriba Job na wari maũndũ ma Ayubu muno na nĩ kwendete muno kon tuma na ihinda rĩngĩ no nĩ ndĩgwĩta ũthomithie more about Job, but I'm happy wagwo watarĩria tondũ kwĩ maũndũ matarĩ ho matũho matarĩ gĩtũmi na no nginya mangĩekirwo but they have benefited us in nothing. Ũndũ ũrĩa wama pio wama nĩ gũkua gũciarwo nĩ kwama na gũkua nĩ kwama. Mau nĩ maũndũ sure merĩ kana ũkarĩo nĩ nyamũ kana ũthira rũĩ kana ũthĩo kana ũcinwo gũkua nĩ wakuire na ũgĩciarwo nĩ waciarirwo. Number 3 mathĩna marĩa me gatagatĩ ka gũciarwo na gũkua nĩ maku na thĩna ũcio nĩ waku ndũngĩ-affect Ngai kana thirikari kana bũrũri ona kũ. They cannot affect anyone. Mweke demonstration mweke ta gutiri undu ni ndiroragĩra maundu mau TV ngamihorerio hau ngamba komo hau igoro muti igoro ni ndiko control gukomako miaka yakwa ni mihituku kuu. But the time Bishop Warukemi hey ndiwainite we Warukemi ukauga ti uthaka atumire we ngwende no kamwera tu maundu maingi. But you listen even to the arts iria ciaragio ni aini na maundu maria mandikaga ma wendo na maruo na maria andu mageragirwo even mourners. They can tell you the pain they go through. Gutiri kindu kiuruta mwana waciarire murerete agakua you feel bad na gutiri kindu kiuruta mwana waciarire agimarite agakuruma ni uru you feel bad no rigo ni wake na ni uru muno anake kana athuri ta ithuĩ twendaga andu te mundu murendanirio uguo geciro na we mucini murarehana iguru ukaya muiritu university ukahotha biu kamuthomithia mwaka wa mbere no akeri ukimuragana nikia graduation yo kamuikaranagie muthenya wa graduation uko natindikitwo na mujaru uguo ndikitwo mwena Okoth ukarigwo Jesus ugacoka igwa thigari cia kura songa pande ile ukoria ukamwitaga mase wini ukirone security otiro ndoke ukikatiga rumena rore ruturoga na rwoigi to rwege mundu arororaga oguo na rukairiri na njui yake. Nothing else. Life is like that. What will you do? Ugwika atia kugithi uguo? What will you do? Muthuri akithi age gucoka, what will you do? Mutumia angikoma age gukira toguo maitu ari, what will you do? Reu Danieli na brother ciaku na ciana ciaku maitu tondu ni mukuri, what will you do? Nyamu iria ciothe iringaga rũĩ na gũkũ nyamu nyingĩ iringaga gwĩtagwo atĩa rũĩ rũrĩa ciringaga Mara ĩtiguo kũrĩa ringaga mathia marĩa manene nyamu ta 1,000 cianjia kũringa he kĩng'ang'i gĩtaimaga ĩmwe na kĩagutho kĩrere kĩanyita ndĩngĩkĩra hau no ũndũ ũrĩa wĩ wa mawa ici ingĩ ciugaga tondũ ũcio nĩ anyitwo athu angĩ nĩ tũthonge hatirĩ ũndũ ũngĩtũngĩka citingĩcoka nchiranaga huyu ameshikwa tu soge tu tondu gucoka hau no ukunyitwo nawe na tondu hana ni maitu munyite akaguthukirwo ithuĩ angĩ nĩ tũthonge
nawe ndugetikire ndwari ino kana murimu uyu ni utonyaga muci ugathi na andu angi na ni nyonete ogwo I was in a bad situation iru turoraga atiriri nyamu ici to ni ciaringa ciothe riu na ithu tukuritiga ino nyite ni rio to ni nyite ici ngeiringe koguo we ringa no ringia andu aya no thio thongetu ukiugaga ningi he muthenya ungi wa gucoka iria riria to nyamu icio cia Tanzania no iringaga igacoka ku uyu ni uturo na uturo wi mathina mwiri uyu waku ungihutio ogwo we mwene ndungiagaire macia cindano totire mo wana ro ndagitari suguka pande iyo teremusha suruali ndu ndungika nginya thirikari ni ndiui ona ndungira sifo no thurwa ri ikurukagia atumia gitanda haria panda pale twa iyo nguo ndagitari gutu mundu teraga twa nguo agikuru ithu turi ihe mundu igiraga kwa ndagitari twarite na twaritwo ni andu mundu ucio ndumwikite uru na ithu tutheme psychology tuwe wagiro kuhuthira kahiu kana gwika mundu uru wabatia hormone itagwa adrenaline urakare muno nirio ngiinja no imagine mundu ucio agakuruta nguo na wi mundurume agagwikira kironda kiigana uguo ndumuhitiirie nduri undu wikite muru mana ndari anyitwo ni tani ule twari nake ono muthi ndari anyitwo tene korua ndaruaga ono muthi ndari anyitwo. After that kind of injury, na mundu ucio thirikari ndireoria free ona inyuothe haha mwe have people injured. But that had to happen. Told some injuries are necessary in life. Some pains are very necessary in life. Some pains are very positive in life. So, my brother, you have gone through many injuries. Shia biashara, wanarusi biashara nene, wanarusi hede, wanarusi customer. You have lost a lot. You have lost some friends. You have lost some of us. But what you have the life. Now when I guy within you, what you can say, it reminds you of the kirema kere muthenya wakio. He rire kiari kironda. No kironda gititoraga. Kire gitoraga gitagwo kirema. Kirema thena wakio ni uyu gitire ruo no ni kire kiririkano. Haria watemeirwo, haria watheceirwo na kodro igwa ruo. So what I say is, you all of you because you came as mourners, and I happen to be given that chance to speak shortly to you, I say, even bishops and clergies who are here, thie imodo amenyage o ihinda ria guciarwo ni ma na gukua ni ma haha hangi ikore orenda no ri oramenya, and be always truthful to whatever you are doing. Be truthful to yourself. Mwambiriria na haria mufia andu maiguthaga niwe hia wakwa we mwene niwe hia wakwa niwe hia wakwa munene. That is self judgment. Itekira kwa your life of yourself. Why think of yourself. Don't think about others who have hurt you before. Don't think about the pain you have had before. Tondu no ri shamani na andu mana gwika uru no ri karaga ugekwa uru ona rucio rungi no ri kwa uru. So we are waiting for another 2 years. We go back to vote. Either not to kararaini o ithue na tukavotio ringi na no ringi na tutigacoka tunegene twandike magatheti twike atia, and that is life. That's life. There is gari ihetukanaga ino ethiete ogwo ekuite muhiki na mahua na yenge ikurukite ogwo na riboni cia mathiko cihetukanaga ogwo ino ina muhiki ino ina mwiri no tundukirugama. Life will continue. So, and I came to learn this. I observed the meaning and the wonderfulness of silence. And that's the reason why some people see I'm like a silence, I'm not being found, I'm looking for politics, I either want to fly away. I cannot fly anywhere. Elijah can fly, and his brothers and sisters. I'm watching you guys and waiting for you to fly to many other countries, even to the moon. Na ithu tuyo miego kuna muthe tugaceraga na kou tugacoka na tuka kuria pizza. Mwatu ana mugatuthondeka ithu tukahunduka. Tutire maundu maingi. Neguo ngaci miakera twena yo ithuĩ nĩ guceto na kũja kũhũthĩra mũtwe wega gwĩcira gĩkĩ kĩrĩa gĩkathirikari-inĩ nĩkĩ kĩrendwo nĩ bũrũri nĩkĩ gĩtũmire kũgĩa jamu ngari ĩragũire nĩkĩ cukuru ĩraheire nĩkĩ nĩkũ kũroyanwo ciana nĩkĩ kũrathio jeshi ũcio nĩguo meciria ma mũndũ mũgima no junior kwĩ mathĩna mangĩ maingĩ no ĩno ĩnji twakinya rĩu haha ona ti gweterera tũtietagĩrĩra rĩu irika rĩrĩ ritũ atĩ ũrutĩrwo nguo ũcio nĩ wathirire nĩwe bangi ũkorwo bangĩte ũtukũ irio gekira tondu uraruta muhana-ini onake aramerio ndawa tawe nawe niwe ukirire mbere onake ari ndawa-ini no mugandu kwanja giutu ni ari giutu riu we ni urute nguo tondu rake gathua ni giutu arute akuruta atia ndokira ikire nguo muthuri kayo ngiguruka ukirutira nguo maundu mau twakirira mutene wakinya murameria ndawa inyuere
Kosi omerie ndawa nyina muthoni emerie ndawa coka wikare gwetereira tikiremba kingi kirokiro ari na kioira ti mundu urakuria riu hathuri ni kwanjia gwitikagira when age is demanding age and could demand the truth when the age start forcing you to go that way then don't demand the youthfulness to come back. They'll never be there again. You continue. Mundu ta Sami Samueli ni kwanjia kwemenyeria riu thaa ici kuruga mikorogo tondu no age gukira ndawa wokira koroga mundu akira kwa matumbe meri tu mutuine wahura kori ikira haria ndukagarure mwana uyu ungi teng'ora mwana ucio ngukuhira nda wanga mukorogo ndungikuraga ti mundu waragwo ni mukorogo. Very simple. So I'm telling you the truth of this thing. Injuries itikareho imwe, disagreements itikareho, hurtings itikareho, tears itikareheka. Some will leave them there. Mami hitu ni akomete maruo maria neko ni mundu ananyarirwo ni mwana ni mware ni muhiki ni muhikania ni athoni mau mothe riu ni akomete. Nothing will pay her again. She's just gone. But being a good shosh, a good mother, she was a friend of mine. Wakenya made her to love me so much. Damukorina thibitari kinya award ni aranyona we amenya geni ndiramumenya wega no nukege ni bishop na ni enyendete muno. By the way, Wakenya ni atumire mamu athikageria cassette kwaje kuma cassette oka kinya CD. She was a good listener of my topics. That's why I'm having even fun to talk then was ceremony yake tondu she really loved me. And I know she had to go after fighting. I know her as a fighter. Makomire na mami thibitari na mami agethia kimutigo hau. Amwa ngaru yagethia kimutigo hau. Andu atu twarite ku tugitigaga mukuru tugacoka tutereire tukerwo ni acoka mucii. Akenya akaja na mukuru kuri araria gacoka ningi ngaigua thibitari tugitwara ngi magaku mukuru ucio andu aria erorera uguo magithii ona amwe ni amakuku muona. Tondu she was a fighter. She has fought it. Dagitari akou ni mandamoragia na ndarumagirira gukimoria mukuru hana ata dagitari mundu gutwa wa Kenya KU ndigucira ku dagitari utamui. Now ndamori makaja that is a fighter. Ona thi ucio ni murui wa bara ucio no tutimakaga na Daniel yetana mucio the mother is a fighter. Sure, she was a fighter. And because she had a big heart, she had a good heart. That is one weapon of fighting. I talk to you ladies as I finish. Atumia sharia igoro jaga ya thayo na mu decide kuhe thayo na we thayo ni uguikaikara na ndore nduka hota kuruga mabirikanire nge mare mwaruga go ati wetu ni ukuruga na hips ititoraga ni ciagaga kuhwa no ikagwira haha rikauma rikagwira haha riagwira haha gutire kindu kirio yaga ri haha riu ugwika atia riu no wikirire nguo ndaihu na wekira ndaihu no ndo mtamana no kuite kindu. You see maundu mangini mathiraga udona athuri ndona athuri aingi arata kwothe otiganie mwene aya angi othe mena macho-ine ona maya sorry ucio mundu utigire nao athuri ucio no thina atari mundu tangaci maundu ara turutite nake turi anake uguo tutari kanyamu riu ndamwona na maitho ana ona ndaratheria biu ngarigwo muthuri ngari ki no ari ngaci na andu aria angi mundu ni athure kwihe gitio. Before you are celebrated, before you become a big name, be a big person inside you. Atumia, before ciana ciaku itwike andu, before muthuri waku atwike kiurenda, we aba uthi witwe mutumia we. Tio tindo kirora na gicicio ati ona ikiuma guku ni ngugurwo. Utakigituro guragwo na mburi ya guru muthenya ucio iri yagwo hindi horo ucio gathira. Ona ukigona ngari iguru, mburi ngari iguru, ndirathie tua, yathie kurio. Kuna ona ati wahurwo ngari-ini ya mundu wi hau mbere muthiete oguo hatiri undu ungi ino ni mburi ino thaiki gukorwo makihihio ngai gukorwo riko naini rina athuri tiri mburi ngari-ini igacere iyo ni irio cia muthuri ucio na ekwambiriria na ngai arigie naini mbaru no aria rucio guoko he muratawe nikiuga muhiki ule wale wanganiru akorwo na ngania niko nayo guoko. That is life. But when we come to the reality, tugikaria mukawa haria na turi haha, have yourself, compose yourself. Aremena mucie, play good game, go to defense, protect that home. You have a husband, protect that man. You have a wife, protect that man, or that woman. So, na you protect the parents, especially Erija, if we talk na Kenya,
You understand? Right now, you may not understand when a parent is sick, because maybe that is not about you. Now, sometimes your age does not care. Even when a mother of pinning, you're on phone and telling people, mzaeni mgonjwa. Na mwacha tu hapa. Na yeye anamwambia mzaeni kama uko sawa na uko kwa phone. Meza zile ndawa, okay? Akaenda kuambia, niko home tu ni mzaeni kama ni msik. Na ndari ya kuwa na room yaku, matiokaga, na ndari yogude muthuri we na ciana nine jikaraga room thiko ithato, na ciana itire cioka kundora. No ni marera ando mzaeni kama alipita tu kama skipo. Matiwe kuu niki. Ithu ni tutoro ikothenio ni aciari, au matiwe kiu niki riu. Na mati taru amwe omwaro kama ha omwe haha ithu to the ithu the ginya tu gateria tu regate you guys. Torani hara na Monica ate guys. Can you imagine matwe guys? You guys you know kwaja inywe guys. Aya Matthew ate bishop wa do. And guys. Ginya ni ate guy. Lawrence ate nyuma ate you guys. Niona ni nyuma one of the guys. To thank you guys, you all came, guys. Guys! Okay, kati areu. Na nireo rikare areho. Niye rere ndiratuikaga ngiraneanaga kanitha kwa mubishop uria mweru. My son London arekirwo screen-ini ariria andu kanitha amacokerie ngatho kanitha citu ciothe itunganite kanitha hakuhi 200. Araho screen-ini na nene na view yurite haria akera andu ate I'm so happy for all of you who came to my daddy. Lakini msaidie tu huyu mjamaa niye reu. Juu huyu mjamaa amehaso sana. Hata nilikuwa mtoi alikuwa amebuy maloris, lakini si hata sijui ni malori za nini alikuwa nazo, hata sijui ni za nini. Yaani mtu tu anafuatanga shilingi yake mahali inaenda. Lakini nikijua tu huyu ni mtu wa Liverpool. Na watu wa Liverpool wanataka ka support full time. Hata mzae anahitaji tu support. Niye reu. Huyo mjamaa kinahitaji tu ni support. Niye gerigwa kweli. Mwana huyo mama fio wa Kenya mani no turera mwana asoke akinya huyo ajitete huyo mjamaa na need support. Niye I need support. But the truth we are hali aradorera ri na njwire iria nacio no uri ona wewe unaonekana tu na need support mjamaa. Hata sasa hata Elijah na Kenya sasa mtusaidie huyu tu jamaa. Sawa? Mjamaa tu na need support tu. Mtu wa Liverpool pia. So as I finish, I want to say thank you for listening to me. Mjue age is transisting. Adu marathi kogi. Neguo bishop wa Kenya. I mean wa Rukemi. Adu marathi age ege. Ni adu agi maroka. Ni adu agi maroerera. Koguo age ito tuko wa jamaa. But what we have to do, we must understand one day, if you watch what I spoke today in the church, one day, maundu maya tureka matikoneka ringi. Tondu age no itu yehera, eno ndigeka memorio. Mohoro wao gathiragira o thimu-ini na mitandao-ini. Mathiko ni magakua guku, gutigakorwo mathiko ringi. Gutigakorwo andu kuoneka guthika. Andu amena ngari cia gukua miri, no anake mekwandika metagwo undertakers. Uri maririhagwo kuoya mwiri kuma moshari na gutwara. Na gutire mass. To kanitha ni gukorwo ciathira. Tondu andu aya othe mena iremba, miaka 10 gutire gakorwo gitwara kanitha. Huruchea miaka 10-15 we nyumba na ndawa kana huruchea. Na yuthie no ndingithi kanitha ringi. Matithiaga ona twikuo. Ona tha ici ciana itithia kanitha. Uguo ni kuga ni kanitha ciambe gucokio mirango. Ndahunjire London kundu gwitagwo Grace Essex. Ngigererio handu hari kanitha wa andu aingi muno. Miaka 204 27 ndacoka. Bari muhingure no ari muyoru no ti kanitha ni mo. Nikirafu airetu mejaga makiambatana mecuma na gukinywa gwo njoi ni gwacenjie nginya ritwara kanitha rikiherio ngiuria gitumi ngirwo niki aciari aria mari kuo makura ciana itioire youth ndiokire koguo kanitha wa ciandairio kirafu simple ona guku ngirora makanitha maingi ona kurino ni moyo uguo ungikona mundu tha icio roho kireba recently ni ndu ina thina muno mundu mugeni te hari andu mangenda oho uguo aya youth ino yohe no ngakironda no ngate muteme. Yo ne bandage. Yo bandage yo. Mundu akonyitwo roya te fatithio ati na mai uguo. Oh, kate gucumu nginya na pastor cio uguo, nginya pastor. Macuimito na nginya pastor getha mai u. Mena mwanake kuu kana muiretu atwaritwo nginya hari hariku. Nya ndingibatithia mundu tha icio nau. Amuru muhurire na mai menjagithie hanene.
Goruka hau rau thaa ici marika maitũ hau. Manase twathi kũbatithania rũĩ ũkinyĩtwo nĩ maĩ haha. Nĩ raithi tĩri ũcoke tĩri. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ. Things are changing. 15 years to come, most churches will be closed. This generation has nothing to do with church. But we are praying for God. Agatũma mwao magatũgaya. Nĩgetha igongona rĩa kanitha rĩtikanathame bũrũri ũyũ. Koguo tũrahoera Gen Z na ciana citũ. Othe matigathiĩ IT. Othe matikaingĩre mitandao-inĩ. Othe matigathiĩ thuku, matigathiĩ rũraya. Othe matigathiĩ mĩbira. Hakorwo amwe mangĩgaya ũkanitha, amwe megũthiĩ ũbandĩrĩ, angĩ megũthiĩ Bible study, angĩ megũthiĩ theology. Nĩgetha kanitha ũgatigara. Nĩgetha citikanahingwo. Twage mathiko na twage ũhiki. Number 2, kĩhiko nĩ gĩkaga bata tondũ kũhikania kwa Gen Z nĩ makinyĩte handũ makarigwo nĩ kĩarahikia wake. They don't need a woman, they don't need a man. They want to live alone with this computer. They don't need ugo family ĩyo ya gũtuĩte nĩ ũraciarirwo thaa ici kana ugo mũirĩtu waku nĩ mũritũ rĩu tiga tindarĩra atinda gũkiria anga ihu nĩ rĩaku anga ũtũmia athuri we wĩ mũgũrũki terera ũciarwo aba aciarwo tu tondũ ithenya rĩu ndũkarĩona rĩngĩ kuona mũirĩtu na ihu thaa ici aka ngwĩre cio mũirĩtu ahana chemist ndawa iria i mwĩrĩ ntanduka. So leo thaa ici kuona mwana waku wana mwanake waku agĩũka na mũirĩtu ona wagĩrĩirwo kũmweta ũmarĩrio hihi mangĩciria tondũ ũkuona mũirĩtu ũngĩ rũciũ na one thing anything about sex ĩrĩa tũtũratwaragia maredio-inĩ ti sex. Sex is not a discussion. Sex is not anything to talk about. Generation ĩno ndĩroka ndĩrĩ na bata na ũhoro ta ũcio ona mathina airĩtu matarĩ na nguo kana arũme matarĩ na nguo they don't do it. They have nothing to do with the sex. Sex to them is foolish and bullshit. Ogona kuga generation hiyo no ikora. Matigaciara, matigathikana, matikoneka gũka mathiko, ona ndamaka te boy ĩno ĩraumirwo Sweden I mean Australia. All the way gũka mathiko ma social. I'm happy. Thank you very much with your brothers for doing that. Nĩ andũ anini mũno mangĩka gothe mathiaga online. Tũrathika aciari ciana ciao ci online. Akĩrĩrwo online yone. So that's where we are heading. Mass nĩ igathira. Ciagĩte mũbĩa na ithuĩ atungatĩri twagĩte andũ akũhe nginya mũgate ona gĩathĩ. Time is coming. Na mũrore na mũthi mũrore what I'm talking about. Maybe not you understanding, ask the theologians like Professor here. They'll know what we are seeing and what we know and what we talk about. How it goes on a Roman Empire. Yagũire na mũthenya ũmwe. Na yagũire tu rĩrĩa jeshi yathire gĩikare tacokete. Atumia ao magĩthondekithia njaga cia arũme na njũa. Magicoka magĩkĩra maĩ mahiũ ĩgatuĩka ciĩga cia mũndũrũme. They started serving themselves with dildos. Na Ezekiel nĩ arĩtie mbere ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ aririe ũhoro wa mũirĩtu arĩa metagwo Oliva na Oholiva atĩ mambĩrĩirie gũkomaga na mĩhianano ya arũme macoraga thingo-inĩ hau nĩho dildos ciambĩrĩirie makĩnja kũhikio nĩ indo cia gwĩthondekera. Ũndũ ũcio nĩ ũracoka thaa ici nĩ airĩtu anini na atumia anini matarĩ tũindo tũu. Oiguaga tu mũirĩtu ingĩra gwake kana mũtumia mũriga-inĩ tondũ nĩ cingo aingĩra gwake mwecire na gũkoma mũkaigua tarĩ na power so reng kaigua gutha na gatiroya akagutha rĩngĩ oyo kaigua nĩ mbaũ ararũnda ũngĩmũriga-inĩ tene mathaa marĩa ũkĩraga kenda na nuthu atĩ mwathani rogetha njara hokethi wega neighbor hau cingo ukauga mũriga-inĩ nĩ akoya gacoka nauma mbabu cokio mwĩra mũhikie kũna mũthurie nyũmba na ndacitaga na ndathiaga kũndũ kũngĩ. So where are we heading to? If those are becoming husbands again, this brought down the Roman Empire when men became men and started marrying another man. And men attracted to other men. The Roman Empire went down. Where are we heading to even this Kikuyu region? When our children start hating sex, not talking about it, not dating, atowanegora ina kana iretu maceraga wonaga iretu gwaku mena moroguo mokire kumuona iretu 10 anake 5 ukikona uguo gwaku gutirathi na mbere. Something bad is happening. Something bad is happening. And what I know is, and what I say is, because I'm talking this from the position of an archbishop, and because I know on this level no one answers back to such a level of command, the archbishop kirumigi yake nekeiganu kenina gata siga mother maigana professor dioi okay it's whichever,
But what I am saying is from view of understanding. Girls, let them have the feelings of girls. Control. The Bible says we live in personal control. But everything must be working. On anakiaku, the kamaikar mariarome. Kirama food is self control. Not to mera to dogero kokona tena mwiru kimaika gira hebu ya pepe toke. Kama hizi vitu zinasimama zilale. Wakiliale utamsha lini? Kwenda huko. Lakini maika mariarome. Leo rena kia miaka 27 28 30 athurire utasofika miaka yo mundu cio ndio akihota gwika gwa kiono mwe ona ikira nyumba ni uguo thikari ni cia kombira kana dia maundu mothe kinya kaina mkeni ndugu zetu no matikiukira walilala wote ndugu zetu tufanye gutire ndugu ikiukira wa ndugu zetu amesi. I finish by Revelation 14:13. Okay. Verse number 13, it says, and I heard a voice from heaven saying unto me, write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yeah, saith the Spirit, that they may rest from their labors and their works do follow them. Gokena ni aria makuite, aria makuaga thini wa mwathani thutha uyu tena kiroho akauga niguo makahuruke. Professor ni ari horo wa gukua muno na onania element ya gikuna aria kimaundu mana na as I continue from my teacher and my professor here, I continue from whether he left. I can say gukua to some extent kwa mundu mwega ni munyaka muno he ucio kwite tondu ni worirwo ni ndagitari gutire kumeria dawa maitu ndagakarurwo mwena uyu kana uyu gukui-ini kwi utheru muingi muno tondu wathambio moshari gutire guthi kioro mundu wi muoyo ni mundu wi ikonyingi biu tariu nginya ona na thuti ngirona na thuti ena ngacibu tariu ngirona ndingiage emwe ni ndu aki tondu ina iniuru ritari hakiri rio ti thomu homa no ikuguthi uria hau igwa nduri ndungiungika ucoke kira ningi mwire ukitare hadabu uigue uroria murugamaga ha na niguo wi mutheru te atugwitaithagio ha ladies ni ha ladies ni nona ngue kinyite thi na ni aka nithari waigira ladies gwika atia ngwira ningi yehere ningi urakoro hauja aume ucoke kundu kuure kwana ni wiyumio nawe to no endo ona ndo wega wathi gwika ku ume ha ukore ndagitari akwandikire gukoma dawa ikirwo ha hethiaga na mukiha bikiro manioro wetho gwoko ekimagwikirite muvira ha mundu wi muoye mathina maingi muno urute mbeca ciaku karumo nacio ikahuthirwo uru ukio haha coke wikwa uru mathiko tema ya turikie Danieli murakarie ni mundu kana muru wanyina kana atia kana mundu rona tarathukuma na mundu mau yani mundu ageragira maruo gutire wego no mwe mundu amuoyo onaga permanently okowe very short no fa mundu guto Revelation akauga ugokenari ni aria makwite na ni makuaga methini wa mothani thutha uyu na karoho mutheru muno akauga niguo makahuruke akahurukuruka ruo ndarakura ndarathi kioro ndaramira gutire kuharwo kuira ngoro gutire kugia mwana gutire kurio ni nda gutire ihu gutire kuhikio gutire maundu yani ukirona mundu kinya coffin-ini ni mutheru uria igirwo kaundu kau akarora uria mundu ucio kinya kaire ithanduku riu kundu ukona mundu wathie tu mange ni maona Jehova no mwiri-ini uyu ni herera challenges critics pain harassment rent sukuru fithi toy mami father shosho darling sweetheart whatever muthenya maundu makuherera you are just at now. A professor will agree with me. Mafuku heko dokugete mundu atore muigana wa matuko at the fullness of time not the miaka igana fullness of korwa yana shufa isi hametha iguru itingiteo no finally shufa area value ya guthirira hau mathirira ekumanira na ithui when you finish what God put in you at whatever age at age of 2 kwa mundu ciaragwo purposely ogenyina tu na aria ngarengera iria agakua muthenya uyu ungi ahiuhaga mwiri utuko gikinya KU ni akua araru okete kuonga tu mutumia ucio tondu mutumia alikuwa wale mwitiine tiagira andu atumirwo intimidator wa kumuonga cieri acoke akue atiga ciagwa akue
Ndu ndukite gwika. Kuri andu makomokite gukuthi ti purpose ingi. Athokie wira. Athokeria andu mawira arikia akue. Judas okite guko endie Jesu ari ho bia eyurage agurira mugunda wa kaburi nacio akue. Hatu ndungi. Kuri andu angi me life nene tatu ndirakwira andu makeri horo wa Kenya mundu tuteithitie maundu maingi ithuothe uteithitie andu aingi agatuonia biashara agatuonia gwetha mbeca. Kuri andu mangi kuonia uguo kuri angi matari undu ono mwe aciariwe kigege ni gitutu kia mundu finally akue. Na ari ungi mwega wendete andu finally akue. Koguo mbirira-ini kuri andu mari na bendera na nduthi cia maumagaragia no me mbirira-ini to finally there. Koguo ri gukua gutiri age gukua purpose yako ni ndugakue na indo iria wanetwo cia andu na ndugakue na indo iria Ngai akwirite na ugi uria wothe wagerire kuheana na nikio itakuite nie because still have the wisdom to share until haria gathirira tu nie ndirani thibitari ngagucenjio ku ucio ni horo wa guthirania hana Jakubu ati na kihaicia magoro riri akiugera ariu aithe uhoro oguo tu uhuruke hatire bata guthumbura wira wathira warikia guthira wega maitu haha maitu ndangirathire tarikite kuri indo ciaku Danieli aca thira wa gucira na guguthomithio ratigarite hau auria haria murarikaneirie on ndagitari ndagikwira niki hona ke nwarika riu nawe nduri kundu kithie kindu nie ndirenda muhige nigetha tugathie kombagira andu tumaundu Ngai ndangireka okue matakurihite aria riu yetere ni uguikaikara kairange makuri harihe Ngai ndangireka okue we andu indo ciaku cinja no kerira mundu ndaikaranga we ndikugurira bathi no kera pastor wanyu I buy a bus for this church ndungikua tondu kwi bathi ya kanitha badu utare warehe no akorwo ikarite o uguo tu gukua nginya ni hamata eno tu ikaharuruka kaigwa ati kuma andu 200 no mwene akua kari ucio uroragwo no hamatwe wiki uraguithio ni hamaniki so ni maundu maku matauma maguthie koguo I just want you to give your value that can negotiate death nigetha gukua ti kuhuruka mawira mao maritu tena mathie marumirwo na maundu mao koguo make sure you are powerful and you have things to do. We have a journey to go. We have things to do. If you have nothing to do, akonduru ndu wikagira mundu kana ndu gutiri mundu ngiteithiria kana waririe kana wikire undu manine guohorete kafotika gututhukagiria bara na guthugumaga cioro citu. The best thing thongatu wethie utweherere tondu thina rafatara mundu ngitika ungi mundu ngigucia ungi mundu ngirara mwana mundu nginyita muthuri mundu nginyita mutumia mundu ngirora cowe mundu ngirora ithe mundu ngikorwo na thire wondu ekaga no ko we wa kuria andu na kuhiuria andu wagiru kuhera andu-ini na waga oguo jaji ni akunyitaga wathomerwo charges jaji akororete oguo muthenya wa judgment akora igoti riri riona uikare miaka 7 weheranire na andu tondu wa ciko ciaku ndwagiru kurora ya-ini na akuhura thiini miaka iyo arenda wehereraria tondu rakua tondu ndugukua na ndukuherera bururi weka ndani. You will understand that as I conclude, because the microphone also dying because of the time I have taken. I want you to believe in doing good to others, promising somebody, hope, give hope, continue doing good, have good legacy, takose maundu maria twekeire andu makanitha maingi anake aingi uguo Danieli akite athuri acio ni njui haria manginyukithitio uguo na ni tugakinyukia nao aya me haha mwao. We have walked together for long akiturite thira muno ribarori waruke mine tuonete ruo na samisa mwari we tugigatuka what we are. So what will keep us ginya miaka ta ya mukuru is just keep promises and give what you can do so that gukua gwaku gwakorwo gwikwega na riu kwa mami ndu wa miaka ithuothe twagire gwitikira gukenari ni uguo akwite tutire na thire ciana murire tumuririre. We will join you to help you, to support you, to mourn tondu ni kwagireire uguo no ndari thire guku thi ni ararutite wira aturereire jamba ta ici aturereire mundu toyo umuvaga the city. We have lile mtumia huyo maito umetusaidia wewe umefanya kazi madhe wewe ni sawa tu umefanya kazi mami umefanya leo nawe Danieli uromerera hau endelee kufanya na aria ngetwe nao muendelee kufanya Sophie gani kufanya ginya riro gakorwo ni wakua hage undu ngiugwo na kuoneka undu toyo. For listening to me, I thank you so much, and I thank you for listening to me all the time. I will find out when again we shall meet tikiwe mathiko na ke and we shall talk.
and I continue loving you. Thank you for continue loving us. Thank you for supporting this family. To Tuesday we meet to set off our mommy with a heroic burial, and then we go back to our homes and continue doing good. In the name of the Lord and the Father and the Holy Spirit, love and peace be with you. Thank you. Tumuongeze makofi tafadhali. Thank you our Lord Archbishop. Etodo wasigo icio njega. Na riu tondu ni ndona my chairman ni akinya. Na nitukwenda kuhoya na family. Turathi na mbere na kumuririkania ati namba citu cia gutuma uteithio witu ni 0713 164 585 ni undu 0713 164 585. Na ni tondu ni ndona Reverend Beth Wachage ni oka, Reverend Miroge Dishon ni oka, na thengio muno ni tondu wa gukinya. No ni ngwenda murugamiriro no mundu umwe uria guturehera chairman etagwo Reverend Chege wa Wiri. Tumuhurire ruhiro wega DJ se Josakim o gifungo kimwe kia mutungatiri Chege wa Wiri uke utwacire in chairman watwacira in chairman nigetha riu nake chairman atwariria kwa ndagika icio nini tuingire mahoya-ini ma family tuthie turikitie uguo na ni njui Ngai ni egututeithia. Asante sana, karibu. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wetu, all protocols observed, family ya Wakenya na ithuothe tukire nigetha tunyitirire andu ane arata itu na hatiri ndungi no guo gwika. Tuhe kifungo kimwe kia rwimbo. Aya tuhure ruheo wega tuikarite thi uguo. Hura ruhe tuikarite wega tu uguo thi. Etefanya madane totigeire atuikaragire akuona genderage tota arukahererie makinya nego viete nego Thank you. Asante sana. Thank you so much. Na mwadhani amurathime. So I'll usher in Mr. Chairman. Karibu. Tumpigie tu makofi tafadhali. Karibu Chairman. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana. Mwathani agocwo. Archbishop Dr. JJ nĩ ngatho nyingĩ mũno mũrata wakwa na nĩ ngũtĩĩte mũno maguta marĩa marĩ igũrũ rĩaku nĩ mandũragia tondũ rĩrĩa rĩothe ndagwĩciria nĩ ndĩciragia ũhoro wa njamba ya wĩtĩkio na mũndũ ũhetwo ũũgĩ wa mwanya mũno nĩ Ngai na ndicemanĩtie na ũngĩ na nĩ nyonagĩte andũ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Koguo Ngai akwende muno ni twatĩkana muno ona nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu gĩa watũhe gũka gũtinda na ithuĩ. It is actually a testament ya gĩtĩo kĩrĩa ũhete our brother wa Kenya. All the bishops and the members of the clergy, we really appreciate you so much for your kindness and for your love and for being with us. Nĩ tũĩ mũthenya wa Sunday nĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya mũnene mũno harĩ atungatĩri na gũkorwo twĩna atungatĩri aya othe mumĩte o kũrĩa mumire na rĩu nginya nĩ gũtũkire na mũrĩ o haha nĩ twacoka ngatho cia mwanya mũno. So handũ-inĩ ha family ya Danieli na the extended fraternity amũkĩrai ngatho citũ nĩ tũramwenda mũno na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona. Thengio arĩa othe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩhe ndagĩka ciana nĩ tũgũkorwo tũkĩambũra hemeno. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrarĩ mũthenya wa gũka gũkũngũĩra maitũ na kũmũkenerera mũno tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte mwega na ndĩrauga ũngĩkorwo ndũnagĩa na kanya ga gũcemania nake, ũngĩkorwo ũcemanĩtie na Danieli kana ũmwe wa family yake, no umenye
irarĩ njamba ya mũthemba ũrĩkũ. Koguo tũrakũngũĩra njamba ya wĩtĩkio na njamba ya maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno oro namo nĩ ararĩ na ũhoti mũingĩ mũno. Nĩ tũracemanĩtie nake na ararĩ mũtumia na maitũ wĩna ngoro nene mũno. Koguo nĩ ngatho kwĩ Ngai na nĩ ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mahinda marĩa mwatũhe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ngwaria o ndagĩka igĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndĩratĩĩkanĩte gũkorwo gĩikarĩra gĩtĩ gĩa chairman nĩ ũndũ wa kũhurũkia mwĩrĩ wa maitũ, tondũ mũkũrũ nĩ athikanaga ti arĩa macinaga. Koguo kũrĩ mathiko mũthenya wa ĩrĩ, Tuesday 30th kũrĩa Mwea, na mwĩrĩ ũkauma harĩa Karira Hospital Mwea thaa igĩrĩ. Na rĩu tũtikuga tũkarĩkia thaa cigana tondũ nĩ wamenya gĩthomo gĩa kũrĩ no gĩkoragwo kĩrĩ kĩa roho. Oho angiuga tũrĩkie thaa mũgwanja noguo tũgeka, angiuga tuongerera mathaa noguo tũgeka. No nĩgetha ũhoro ũcio hinge, nĩ wega kũmũmenyithia na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkũgwetetwo haha atĩ maitũ arahurũkĩire thibitarĩ, na thibitarĩ ĩyo nĩ ene, na andũ arĩa ene thibitarĩ ĩyo nĩ marĩhagia na mararĩcire bill, na nĩ twaikarire thĩ, gĩikaro kĩrĩa twaikarire thĩ tũkĩgeria gũthũrima maũndũ marĩa tũkũbatarania nĩgetha tũkorwo na mathiko na nĩgetha tũrĩrĩcĩrwo mwĩrĩ, na tũkĩona hamwe na bill na kũhe maitũ mathiko mahanaine na gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũhe, twĩna bill kana budget ya 2.2 million. Nĩ nyingĩ cikĩgwetwo, no nĩ nyihaga tũngĩkorwo twĩna arata ta inyuĩ na wendo mũnene ũrĩ gĩikaro gĩkĩ atĩ ũmũthĩ mũthenya wa Sunday nĩ mũkire. Rĩu koguo niĩ ta chairman njĩtagwo Ng'ang'a, no ndĩmwĩhoe tondũ ona arĩa marĩ woro-inĩ nĩ mũrona tũtirĩ tũrakinyanĩria biũ indo icio, no nĩ tũrahũthĩra wĩtĩkio na twĩna wĩtĩkio mũnene mũno, tondũ Wakinya ona inyuĩ nĩ mũmũĩ nĩ arĩ wĩtĩkio mũnene na nĩguo tũratũmĩra. Koguo tũrauga kwĩna mathiko mũthenya wa ĩrĩ na wĩtĩkio. Koguo nĩ ngũmũhoya kahinda-inĩ gaka, nĩ njũĩ tũgũkĩte gũcakaya na tũgũkĩte memorial na kũririkana maitũ, no tondũ rĩu nĩ mũgĩũkire na ti wega tũmũrekererie twambĩrĩrie kũmũrũmĩrĩra na message na thimũ ya kũmwĩra he handũ hatakinyanĩire. Ndiũĩ kana nĩ ngwĩtĩkĩrĩka tuongerere na tũtũme mĩcumarĩ ĩrĩa tũratũma namba-inĩ ĩno, na ndiũĩ mũtungatĩri Peter athiĩ kũ, tondũ nĩwe ũngĩandeithia kũnjĩra tũngĩka atĩa nĩgetha ũndũ ũcio tũrĩke. Koguo nĩ kũmũhoya ndĩramũhoya na nĩ wendo, tũheane na wendo, nĩ tondũ Danieli na nĩ tũmũĩ na bamĩrĩ yao matindĩkanĩte na mũrimũ wa maitũ mĩaka makĩria ma 6, no na matirĩ matwĩta ona mũthenya ona ũmwe, tiga ũcemanirie na Danieli akwĩre auma thibitarĩ, ndũkambe gwĩka ũguo, akwĩre auma thibitarĩ ndarĩ etana, no na rĩu ona tiwe wĩtanĩte. Maitũ nĩwe wĩtanĩte na ũndũ wa kwehera thĩinĩ wa muoyo ũyũ na agatũcokanĩrĩria. Rĩu rĩ, no tũkĩremwo biũ nĩ kũmũthika, ngwĩciria anja nĩ ca. Koguo Dr. Bishop ingĩtĩkĩrĩka na ngwĩciria nĩ ũrahe raini nĩgetha ndeithie andũ aya matũteithie kũrĩkia handũ harĩa hatigaru. We nĩ ũĩ ũrĩa kũhana.
koguo njitikirie mutungatiri Peter atwirira tugwika na ndiracokera ringi. It is an appeal, it's not a command. Koguo ndingienda mundu uge athia kiuga ehe andu acio anga ni matwihithiire matwitiire memorial acoka meka atia ehe ti kumwihithira ni appeal ndira make nigetha tuigananie biru ino turikie wira uyu nigetha muthenya wa Tuesday tucemanie kuria Karira tuthie haria Nguka haria Mwea na tuhe maitu gitio kile kihanaine nake. So thank you very much. Ningucoka haha thutha wa ndagika ciganona riu twirira twagirwo ni gwika atia. Asante. Thank you chairman. Uhoro ucio ni muhuthu muno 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 uria tugwika to ni njui chairman andu othe mokite haha ni andu a wendi mwega na aingi ao ni njui ni maheanite indo ciao na riu rono mekuongerera ringi ni tondu wa appeal iria wa make na onakorwo u tiguo uma mubango no ni tondu ni waria kiugo kiu andu ayo othe ni andu a kuhutio na hau niho tukugerera na tukugerera o haha he treasurer witu kindly treasurer witu Sam ariria treasurer witu ukahaha oguo nguonera tugwika ndika mutungatiri Sami ni gutuma kana ni raini ya uka gwenda kumwihoya na andu aria ni ngwambiriria nao aria tukuruta nao wira uyu metagwo the 12 friends ukai haha the 12 friends acio nio tukwambiriria nao tugoka tuongereire kindu nigetha tuthiete uguo ni ndona chairman wa the 12 friends ni oka Lois Mwangi ni ndakuona wi hau ona we oka tuthiete uguo na ni ndona arata aingi muno a mutungatiri wa Kenya o makaimba ha iguru ndirerwo ndironeka wa treasurer panda hapa juu treasurer gerera haha uguo ni tondu wa uria twaguire nawe tugietha giti. Asante. Uguo noguo tugwika Mr. David Obauke. Uka. Tuikaraga area imwe na raini yaku ni theru uka. Uguo niguo tugwika. Sofiga wa Viviana ni okire na ni ekunjirite ni agutumitwo na ngeithi. Ni wa former deputy president Gachagua. No ukuheana ngeithi icio no ukiheanaga wambe uke turikie maundu maya makiria. Turikie maundu maya the 12 friends kujeni ukaio haha ni uka na ona kanitha iria igutumanite riu ukai nyamukira indo cianyu ciothe ukai the 12 friends kujeni mugoka tuke tuongereire uka ndauga kwambiriria nawe tondu riu we ni tuwaine mutungatiri Danieli muthurio ni murata witu nawe na ni oka 0713 bas na ni atuongerera ciringi 20,000 mutikiugia rathimo. Asante sana, thank you so much. Ukai uguo mukite no nginya muke eko Jane ena kambuni ya mai etagwo Aqua Fresh na ni ndirahiro wira wa brand ambassador na ni ndirakenire muno ni uhoro ucio na no tuthiete wega uguo Dani lukwaroka yathire uka Dani uka ni ndirigo kumenya urgency uri ukuruta uka Dani. It's an appeal by our chairman that we should do something, and it's not a bad thing to add, even if we had contributed. So let's add something so that we can be able to have that ceremony. Nekoro ijega no horoso ni mwega 0713 ukadani tiga kugeithia andu ucio ni atuhe ngiri 20 ona eno nginya wongerere o ta icio 20 tondu akorino aria Ngai ahete bia tiaige ambiriirie na Mr. Kose agiuka kwe wa Kenya riu niwe arorete 0713 mwira jokerere ringi KDH 421N kindly 0713 164 585 na niguonete Tony wa Tosu Motors neuba okay na ni atuhe mbeca. Thank you so much. Ndenda mukarehe mbia icio nigetha ngona rukwaro tambe uke 0713
164585 ikira bia nĩ Ngai wakũheire bia Rũkwaro sawa Rose yoka Rose oka na ifuku tutinauga mume tuuga murehe bia hao wote si ni marafiki wa Dan kwa nini hamkuji by the way Nijo amwe matiendete kuruga mai no watuma wakinjira no watuma nigetha tukimenyera ini uria kihana so the 12 friends ni mongerera na hei ndicithome o ndia gucithoma maitũ witũ nĩ atuongerera ici nĩ njũĩ nĩ 20,000 God bless you God bless you na no tũthiĩte wega ukandani Sofiga Alvia ainaga one time uka Lois Mwangi kuja hivyo Joroge James wa Makombe kuma JCM Joroge James kuma Korea JCM Thank you 3,000 God bless you okay Eni edona Rũkwaro nĩ atuongera 10,000 mwanake ũyũ nĩ witũ twaheirwo nĩ Ngai oro ũguo tũhũthagĩre asante sana thank you God bless you Reverend Kimunyi one time na nĩ atuongerera one time nĩ atuongerera 5,000 asante sana nĩ njũĩ nĩ ũkũrehe ngeithi na rambirambi cia mũtongoria witũ igaka 5 million Ngai karathimo asante sana Lois thank you Reverend Kimunyi 2,000 God bless you that is another addition of 2,000 God bless you ucio etagwo mũndũ wĩkĩrĩte ngui na mahũa bas njĩra rĩtwa Isaac Kamunge nake nĩ atuongerera 10,000 God bless you sawa Chairman mundu uyu riu twarikia ni gukuonia ni gukwira uria njira thank you so much the 12 friends thank you this is another addition of 5,000 waithira ni tukenetie muno by the way na twarikia ni tukunana ni atuma na chairman ni atuma kama kuna mtu mwingine wa kutuongeza kuja thank you so much Ore mutungatiri witu okay ai ni atuongerera 2,000 God bless you mutungatiri witu wa Korea Junction 2,000 God bless you ni mutungatiri witu kaja God bless you 2,000 asante sana oyo our one and only our secretary the able secretary Bona Elikana na kenya atuongerera gwa 5,000 God bless you my brother Nainoka another 1,000 Negoka. Bia cigetumwo muno. Na nĩ twathiĩ wega muno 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 muno. Na nĩ twathiĩ wega muno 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 muno. Na nĩ twathiĩ wega muno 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 rĩu DJ ndĩrenda tũrehere Lois Mwangi. Wapi Lois Mwangi? Eni. Mwaura wa Thotho neighbor nake nĩ atuongerera 5,000 asante sana asante sana tutirĩkĩtie Haruni no wega wĩre andũ tutirĩkĩtie and so far so good na rĩu no tũ confirm atĩ twĩna mathiko mũthenya wa Tuesday na nĩ ngwenda rĩu Haruni wambe ũke nĩgetha ũtarĩrie andũ ũrĩa tũgathiĩ right hena ingĩ ciũkĩte ũyũ Jeremia wa Maguta nĩ atuongerera 3,000 asante sana ũyũ mami witũ nake nĩoka nĩwenda gũtũma 0713 niende tu kidogo 0713 13
164 585. Eni oguo. Jugeu. Oh, okay. Oh, nĩ mũtumia wa Bishop kuma kũrĩa ũguo Kikuyu. Nake nĩ atutumira 1000. God bless you. Susan, asante sana. No tuthiĩte wega mũno, and we want to give the logistics ya ũrĩa tũgathiĩ and the directions. Kindly. Ũyũ etagwo the Israel events etagwo Peter. Na Peter nake ũyũ etagwo Peter Wangari. Akoragwo na Israel events, ekaga events. Hema na kĩrĩa. Hema na itena kũgemia nginya decoration. Peter nake nĩ atũhe 2000. Asante sana. Asante sana. Na no tutikũrĩkia tutirĩkĩtie andũ a Mwathani. Thank you so much. Asante. Na nĩ ndĩrona mũtungatĩri witũ Kanja arĩ o haha. Nĩ ndĩrona Prophet Monica aikarĩte oro haha. Tondũ no nginya tũhoe na family. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Asante. Na no wega kũmũririkania atĩ rũciũ tũtigakorwo na mĩcemanio itũ ya o mũthenya. Mĩcemanio itũ ya o mũthenya twakinyia haha ũmũthĩ. Koguo ihinda rĩaku rĩa ũheani nĩ rĩrĩ na Mwathani nĩ ekũmũrathima. Baba witũ no oka. Nake etagwo atĩa? Harrison Thuku. Ithe wa Shiro wa Mombatha. Our cousin. Ithe wa Shiro wa Mombatha. Nake nĩ atuongerera 5000. Asante sana. Rĩu ndikwenda mume na ndikwenda mwarie rĩngĩ. Ruthu witũ. Sasa sitaki muongee tena. Naona kose ni ũrathũkia mũcemanio. Asante. Ngai warĩa me muoyo ethikĩrĩria wĩ igũrũ. Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna ĩna tondũ mũnene na ningĩ mũigua tha. Tutige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri. Nyũmba ya ũkombo na tondũ mũnene na ningĩ mũigua tha. Ndũgatũti tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ mũnene na ningĩ mũigua tha. Ndũgatũtige. Asante. Rĩu nyĩmbo cia mahoya ma thaa ici tũgũtongoria na Mr. Mihingo. Oka mũtungatĩri tũgũtongoria rwĩmbo rwa thaa ici nawe. Leta microphone hapo. Abata haha ũguo. Family nĩ gũkorwo yoka nĩgetha tũhoe. Microphone. Ina chairman. Mũtungatĩri Sami nĩ athire. Ukasam toine. Kwa haha ũguo. Abata haha muna Stefano. Kaya. Rukwaro ndugathiĩ. Ũikare hau nĩũndũ wa family. Girigana. Asante na family no. Andũ aya nĩ mareruta kwaria Gĩkũyũ thaa ici nĩ matũhe 100,000. Mũtikiuga marathimwo. Marathimwo. Asante sana. Marathimwo. Nĩ ngũkanani rĩu ndĩ na ũhoro wanyu. Aya ucoke rĩu. Ĩtiguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Namba cigana? 35. Namba 35.
Wenye boisi. Oka Jeremia. Murigiti haha. Haha rĩu nĩ Jesũ mũtangĩri atwĩraga ndeto njega mũigue mũgambo wake gũtirĩ rĩtwa rĩega rĩtwa rĩa mũhonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti o rĩu ũngĩmwĩtĩkĩra mehia maku na rĩtwa rĩa mũhonokia gwĩtĩkĩra rĩtwa rĩa mũhonokia rĩtwa rĩndeithagia rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩa mũhonokia rĩtwa rĩake mũrigiti gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia rĩtwa rĩake nĩ Jesũ Asante. Mũgũikara hau mũtigũthiĩ. Mũgũikara ro hau ũguo tondũ harĩ ona rũngĩ tũkũina. Ndugaga thai thathaia Ngai. Thai thathaia Ngai. Thai thathaia Ngai. Rugaga atĩrĩrĩ Mwathani ũka rĩu nĩ njoete mĩrigo. Ĩtiguo. Kanja na nuoro ndu. Kanja nĩ tũkwambatia mũtungatĩri Kanja haha. Mũtungatĩri Kanja nĩ ũkwambata haha ũguo. Thai thathaia Ngai. Mwathani ũka rĩu nĩ njoete mĩrigo. Na Ibu, Apostle Ibu, ona ene kwambata haha. Apostle, kindly come over. Haya. Asanti, we have our brother with us here. Mwathani ũka rĩu nĩ njoete mũrigo. We have our brother, oro nake nĩ egũkĩte na indo ciake iria ekwendaga gũturanĩra hamwe na indo icio. Na nĩ oka nacio, ciĩkũ? Family ya Njuguna, it's the Njugunas, nao nĩ matũhe 100,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Njogu twarĩra. Family ya Njuguna nĩ yatũhe 100,000 na kĩmũtungatĩri wa Kenya nĩ agũtũhete 100,000, si ndio? Committee wana twarĩkia haha no tũracemania, so kindly mũtigagĩkorwo mũthiĩte. Nĩgetha andũ matikore mũno. Groovani kuingira tukaingirira hau groove ni tugakorwo tugitumite pini ona tuitite coka nigetha andu matikana kihangaike muno kana more githe tiguo ndigwiciria twina maundu maingi muno tutigitie twende sioma moyo ona ya mwathani Ipika eko utyo
mwathani thito ayukia ibika lai Asante, rĩu tũgwĩtĩkĩria mũtungatĩri Kaja atuhoere, wona atuhoera. Na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunashukuru, tunasema ni asante kwa wakati huu umetufikisha kikaoni hiki. Tumekuwa pamoja na ombi letu lilikuwa limoja, tuweze kusidikisha mwenda zake mama yetu. Na Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa vile umekuwa nasi, umetuongoza, usaidia. Baba, tunasema ni asante kwa mambo yote ambayo utuongoze kwa mambo yote ambayo hata itakuwa kule, hata barabarani. Baba Mwenyezi Mungu, kukumba watu wetu, tufike kule, tumalize yale. Ni asante katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu. Amen. Muthenya toyo wa gukungwira koguo ni ngatho kwi Ngai tukoretwo nawe throughout kuma muthenya wa mbere. We are very very grateful. Ndungata ya Ngai we are very very grateful. Ndungata ya Ngai ngatho nyingi muno muno ni undu wa gwika uguo. Ngatho nyingi muno muno ni undu wa gwika uguo na gutuhe indo cianyu cire mbeca, na gutuhe indo cianyu cire mbeca kana indo kiumbe cakayaga ni wokire na ukimomiriria na indo kiumbe cakayaga ni wokire na ukimomiriria na ugituma murigo uyu huthe. Koguo na indo ici cituike cia kirathimo, ugituma murigo uyu huthe. Koguo na indo ici cituike cia kirathimo, na indo ici cituike cia kirathimo, na ituike cia gutherema ni tondu ni mwacihotha, na ituike cia gutherema ni tondu ni mwacihotha wira-ini wa ndungata ya Ngai. Koguo wira-ini wa ndungata ya Ngai. Koguo thank you. Cingikorwo ni cieri nikio nyonete wirutiri ucio wothe ati urauga ni ukurehe macini na nyuma na mathaa meri. Riu koguo nie muria kana no tutumire gikaro giki giake. Muthuri ucio ndatuconorire Blue Springs Hotel irotura na ireotherema na ikinye kundu kungi nigetha ikage o ene ukurathima na gwike wega ni tondu no nemwo hihi ni ku enumerate o mu akorwo maunyitite na akagiria ginya wira urutike na njira njega. Koguo thank you muno Daniel. Koguo ngiuka unyite no to frustrate twathi kugo ona kamite yakwa ni uwi gutire Ngai amuhe thabari njega na kugikinya handu for all that you have done. We really atho cia mwanya muno MC no atutwarithia wega muno.